na kimenya ni Ngai utumanite ri mundu wendete bururi wake ri mundu wendete andu ake ri na migambo ria iraria ri koguo ni ugakorwo na kiundu kiuhukanio we kia muthemba ani ro njire andu aria marabanga uri e matige tondu ni migambo iraria inyo muke mwike u muite thakame nigetha mugambo uria waririo wike atia uhinge tuhoe aya Jehova Ngai itho mwathani witu Jesu Kristo mwene hinya wothe ni tugugutia ni tugukwambararia baba ni gutuhe muthenya wa umuthi ithe witu onaga twitikiria baba tukorwo gikaro-ini giki mwathani nigetha twarie kiugo giaku tondu kiugo giaku no kio mwathani gitwikiraga mwihoko baba ona gikariukia ngoro citu mwathani twagikuhoya baba witikire ithe witu kugia hamwe na ithui gututumira roho waku muthe ona araika aku mwathani getha kira giothe tungiaria mwathani gituike uteithio kuri andu aku Jesu kona kia matu-ini tuguguthaitha ni tondu andu aria ithe witu matuthikagiriria baba na magetwirorera me kundu gutiganite twamaiga guoko-ini gwaku baba uromaririkana uromeka maundu mega ona riu ihinda-ini riri kwina aciari mararira ni tondu wa gutigwo ni ciana ciao mwathani ona ciana ikarira ni gutigwo ni aciari Jehova twaguthaitha kiongona kia matu-ini we nowe ungehota kuhoreria ngoro ciao ona kumagiria maithori na woru uri ukoretwo thiini wa bururi uyu ithe witu Ngai ni twaguthaitha mwathani o tore ukoretwo ithe witu kwina kigongona kiambararite kiretia thakame mwathani ni twaguthaitha Jesu uretikira ithe witu gutuhoroheria mwathani no ndu wa gutuiguira tha baba ona bara iri ikoretwo kwa mwathani ya wa Kenya mwathani na thirikari yao baba ithe witu no ngota kuhoreria maundu maya ni tondu tutikwenda kuona andu magikua tutikwenda kuona andu makiruma muthamaki ona tutikwenda kuona ithe witu muthamaki akiaria maundu mangituma bururi andu magerane ngero Jehova Ngai ukanigetha waririe ngoro yake ona meciria ona ugie na undu ucio wa kweheria mang'urika mothe maria anakorwo namo baba uhorerie ngoro yake nigetha athane na thayu ariria ciana citu mwathani ihinda rigukoretwo kwina maandamano ona ciana nyingi igakorwo ikiriria gukua baba ni tondu wa roho uria ukoretwo ku mwathani uramerekeria gikuini uromaiguira tha baba Ngai ugarure ngoro citu na meciria ona roho uyu ukoretwo ku mwathani wa maandamano mwathani witikire kuhoreria uhorerie ngoro cia anake na iritu Jehova ithe witu ni tondu we wi mwega ithe witu Ngai ni kuri na njira nyingi ungihonia bururi nayo baba mwathani ni tungiguthaitha reke kugie na njira iria itegutuma kugie iteki wa thakame ona kana iku mwathani twaririkana aria marwarire micii aria me mathibitari aria me mathina-ini matiganite ona aria mari njera mwathani mohetwo maica ona aria metereire gutwirwo mwathani othe twamaiga guoko-ini gwaku ni tondu wi Ngai mwega ithe witu ona aria mena macira mwathani uromahotanira na undu wa tha ciaku ingiriganio ni gukuhoya mwathani tondu aria me mabururi ma nanja mwathani uromaririkana no meke maundu mega uromonagira kanya ithe witu ga kuruta wira baba uromonagira ithe witu kanya mwathani magie na ihinda ria kugia na maratathi ma kuruta wira na aria mena maratathi mwathani makaruta wira ithe witu na thayu ni tondu wi Ngai mwega no kuri moritu maria ithe witu makoragwo makihitukira no ni tondu wa tha ciaku mwathani iromakinyirira horerie ngoro ciao no maheage thayu mwathani na kiria mathukuma mwathani gigatuika uteithio kuri o baba uria wothe mwathani wanatunyitirira undu wa gwaka kigongona mwathani kigongona kiu kirotura kimwaragiriria na kimwaragiria kirathimo ona kimwaririe uraihu wa matuku ona wa miaka mwathani ni tondu wi Ngai mwega aria maranyarirwo ni ciana ciao cingiriire ndawa-ini cia kurevia ona aria macereirwo ni kuhikania na kuhika mwathani ni twakuhoya ithe witu eherie kihingo kiu baba nigetha mwathani ithe witu aria merirĩirie kugia na micii ithe witu magie mwathani weka utauguo baba ngumu no goci irogucokerera riu uguo niguo twahoya tu ithe witu ni waigua na ni gwika maundu mega ritwa-ini ria ithe Ngai ria Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetikia amen amen utungatĩri tũtiĩrĩgaine rimwe nĩ mũndũ nĩendaga akahorera hanini kamba ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrauga atĩa na nĩ ngwĩra rĩrĩa Ngai anjarĩria nyendaga kwamba kũrĩmĩra mũgambo ũcio nĩgetha ũhoro ũcio ũgagĩkorwo wĩ mwega na Ngai agagĩtũtongoria tondu rĩrĩa ũrathiĩ kwarĩria andũ nĩ wagĩrĩirwo ũgathikĩrĩria mũgambo rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha ũgakinya mũgambo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na njuge nĩ tondu wa andũ arĩa maratwĩrorera na arĩa ageni moka ũmũthĩ tuge nĩ tũmwendete mũno nĩ tondu wa Ngai inyuĩ mũtũthikagĩrĩria inyuĩ mũtwendete
Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Nĩ tondũ wa andũ arĩa moragio ũrĩa nyonekanaga, na hau nĩ ngwenda gũtheria mũno, nĩ tondũ wa andũ arĩa mahũraga thimũ. Gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ nĩ ũthikagĩrĩria, nĩ ũtũbuataga mũno kũrĩa guothe ndathiĩ, nĩ ũtũbuataga, na tũkĩaria na thimũ ũcoke ũnjũrie wonekaga atĩa. Ningĩ tũkahũthĩra ndagĩka ingĩ 10 cia gũgũtarĩria. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, tondũ nĩ ngoragwo na thimũ nyingĩ mũno mũno, hamwe na andũ arĩa matakoragwo na gĩtĩo o thĩinĩ wa mĩtandao ĩno. Ũgakora mũndũ nĩ ahete mũtungatĩri wake gĩtĩo, ndamwĩtaga Maina, ndamwĩtaga Wainaina, amwĩtaga mũtungatĩri wakwa, kana mũthĩnjĩri Ngai wakwa, kana mũnabii wakwa. Rĩrĩa gwatua gũka kũrĩ niĩ, gĩaga na gĩtĩo, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe ũiguaga magwĩta rĩtwa, mũndũ ũcio nĩ arĩtagwo gũthima, aragũthima amenye kana nĩ waragĩrio nĩ Ngai. Ũngĩ nĩ kũigua araiguire ndeto ciaku ikĩario, nĩ ũhoyaga, nĩ ũrathaga maũndũ magekĩka. Rĩu mũndũ ũcio agakũhũrĩra thĩ akuga Maina, ona ndegũkũgeithia, ndĩrenda ũnjĩre maũndũ makwa. Rĩu ũkaigua mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ na gĩtĩo ona hanini. Atĩ kana njiguaga njiguaga nĩ ũrathagĩra andũ, atĩ ona he mũtumia ũrateithirie na arateithĩka, ona ndũkĩnjĩre maũndũ makwa. Rĩu roho wa Ngai ndaceraga na njĩra ĩyo atĩ tondũ wĩna thĩna, kana tondũ atĩ nĩ ũraria na mũnabii. Gĩa na gĩtĩo na roho wa Ngai, na ũtĩye Ngai, na ũtĩye maguta ma Ngai, nĩgetha onawe ũkarathimwo. Tondũ rĩrĩa ũraria maũndũ macio rĩ, ona ũningĩrĩrie ngũhoere rĩ, ngũhoya ngoro yakwa ĩtarĩ ngenu. Ũguo gĩtĩo nĩ kĩndũ kĩa bata. Njokerie andũ arĩa othe ngatho makoretwo magĩtũ support gũkorwo tũgĩaka kĩgongona. Nĩ mũrutĩte wĩra mwega mũno, na ngakena mũno, na ngaiga Ngai wa muoyo amũrathime, inyuĩ mũtarĩ mwatũtiganĩria, na arĩa othe me diaspora mũhingũrĩte ngurubu ya gũsupport kanitha, kũgũra sound, njuge Ngai amũrathime. Nawe ũngĩenda kũingĩra ngurubu-inĩ ĩyo, no kũnjĩra namba yakwa ngwĩkĩre ngurubu-inĩ ĩyo, na angĩkorwo nĩ ũnjĩrĩte ngariganĩrwo, ndirikania oro rĩngĩ, na Ngai nĩ egũkũrathima na gwĩke wega. Na njuge nĩ tũragĩria na date rĩu ya kũhingũra kĩgongona. Nĩ tũronire rĩu nĩ tũkũhingũra, na tũkahingũra mweri 27 mweri wa kenda mwaka ũyũ, na ũnyite wega hau gũgakorwo kwĩ mũthenya wa Saturday, mweri 27 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Na ndĩramũnyita ũgeni inyuothe, kwanja mũndũ wananga kĩgongona kĩu, tigĩrĩra nĩ wakinyithia makinya kĩgongona-inĩ kĩu, ũkegwatĩra kĩrathimo kĩa mbere na kĩgongona gĩkĩhingũrwo, tondũ nĩ tũkaria ciugo cia kĩrathimo na maũndũ marĩa Ngai erĩire andũ rĩ, Ngai nĩ njũĩ nĩ ekũmahingĩria. Nawe ũgakorwo wĩ kũndũ kũnene, tondũ kũrĩ andũ me diaspora maranjĩra nĩ magoka, we wĩ kũnene na ndũngĩhota gũka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Tũma andũ anyu, tũma ciana ciaku marũgame ithenya-inĩ rĩu. No kinya tũkehutĩrĩria rũthingo rũu, thimiti ũguo tukanĩtio na mahiga na kagoto na ndũrĩ, mũndũ oke nyitĩrĩre ihiga rĩu rĩkwarĩria kĩrathimo, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ. Koguo mũthenya ũcio nĩ tũmwetereire mũno, twĩtere mũrata ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ, na nĩ tũgakena. Ona inyuĩ ndiakĩmũnyita ũgeni, mũthenya ũcio tũgakorwo twĩ hamwe, na tũgakorwo twĩ live. Na njuge itĩ nĩ tũgũrĩte biũ, na rĩu tũtigĩte itĩ igana rĩmwe, tũtigĩthiĩte andũ aithe matikĩrutĩte wĩra mwega. Njuge Ngai amũrathime, na itĩ icio itigarĩte, no ũkorwo he mũndũ ũiguaga mũgambo ũcio, no ti mũthure gwaka kĩgongona kĩa Ngai. Ona angĩkorwo nĩ wagũrĩte, nyongerera gĩtĩ kĩmwe, nyongerera itĩ igĩrĩ, ona ũngĩhota gũtũgũrĩra ciothe itĩ igana rĩmwe, nĩ tũgũkena, na njuge Ngai wa muoyo akũrathime. Namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Ĩkũrehe Wilson Muthondu Ilongo. Njuge Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na nĩ tũmwendete, na nĩ njũĩ kĩgongona kĩu nĩ gĩgakorwo gĩ gĩthaka. Ndagweta ũguo tondũ harĩa tũkĩrĩkia ndigũcokera ũguo ndauga, nĩguo tũire kwe ithuĩ tũrĩ o gũkũ tũkĩmemerekia ũthiĩte mũno, muonaga mũthire, na ndĩrambĩte kũhorera ũguo nĩgetha njuge ũrĩa Ngai ekũnjarĩria, tondũ Ngai nĩ akoretwo akĩnjarĩria maũndũ maritũ mũno. Rĩu ndĩrahoyaga Ngai rũtha anjĩtĩkĩrie, na ngĩthiĩ kwaria ũhoro ũyũ ũkinyĩrĩre andũ na maigue na metĩkĩre kũhingia na twathĩke, tondũ kĩrĩa gĩtũmaga Ngai arakare nĩ tondũ wa andũ kwaga kũigua, na nĩ kũigua na kwaga kũhingia. Koguo Ngai witũ nĩ atwendete, na Ngai witũ nĩ egũtũhoneria bũrũri. Na ithe ndirakwĩrire kinya nĩ ndĩrahoya mũno maandamano mathe marũgame, na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ anjiguaga, nĩ mekũrũgama, tondũ tũtikwenda ciana citũ ikue rĩngĩ,
na nĩ njũĩ ona kũgĩkagĩa maandamano gũkũgĩa maandamano ma thayũ magũthiĩ tũkĩhoyaga tũnyitĩte Bibilia ithuĩ tũkaire Ngai witũ. Rĩu ndina maũndũ ndĩrenda gũkĩaria na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩegũtũteithia. Ũmũthĩ nĩ tũkũheana mũthamaki ũrĩa mũthure nĩ Ngai wa 2027 nĩ ngũka kũmũgweta ona gũtuĩka andũ matikũmwenda na andũ no mekũrehe iũndũ cia mũthemba na ngwĩre maũndũ mau magĩũka rĩ Mount Kenya ĩgũkorwo ĩkĩrũa. Koguo ciama ciothe cia atongoria aitũ a Mount Kenya megũkorwo na mbara nene mũno na nĩ megũkanĩrĩra. Nĩ ngũka hau mbere nĩ ingiuga maũndũ marĩa maratũma bũrũri witũ ũthũke na maũndũ marĩa mararakaria Ngai na tũkarakaria mũthamaki nake mũthamaki agatũrakaria, na tũngĩkorwo nĩ tũrakarĩtie Ngai rĩ na akona mahĩtia maitũ rĩ no njuge nĩ twagĩrĩirwo gũcokerera Ngai, tondũ twa gũcokerera Ngai rĩ ona tweka maandamano nĩ tũrakua, mũthigari nĩ araumia, mũthamaki ngoro yake nĩ hĩnju mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa arona. Ona Raila onake nĩ atukanĩirwo ndamenyaga nĩ nakũ, nĩ tondũ kĩhonia kĩa bũrũri gĩtirĩ maandamano-inĩ. Na ũndũ ũcio ndawaria nĩ nyonaga kũrĩ kĩrĩ andũ maugaga we tũtigithie tũrenda maandamano. Rĩu maandamano mau rĩ matirehete kĩhonia, andũ no gũkua marakua, na no kinya tuoe mwerekera ũngĩ wa gũthaitha Ngai nĩgetha Ngai ahonie bũrũri. Na nĩ ngwenda itanagweta mũthamaki ũrĩa Ngai atũhete wa mũgwanja ũrĩa Ngai athurĩte kamũira tũgĩe mũthamaki wa mũgwanja ũrĩa ũkarĩrio nĩ Ngai agĩkorwo we nĩ agetĩkĩra gũtongorio nĩ Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mwega mũno. Ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ 24 wambe ũthome laini ĩyo ya mbere ndũgathiĩ ya kerĩ njoke ngwĩre harĩa tũgũthiĩ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩa bũrũri, twagĩrĩirwo twĩke atĩa, maũndũ maya rĩ marĩtio ihinda rĩigana atĩa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na andũ matirenda maũndũ maya, atongoria makagera njĩra yao, Gen Z makagera njĩra yao, atungatĩri tũkagera njĩra itũ, nake Ngai rĩ agatũtiganĩria. Na rwĩmbo rugaga atĩ nake Ngai ona ũguo akĩrakara akĩmatiganĩria magĩtahwo nĩ mũthamaki wetagwo Nebukadnezar. Koguo na ithuĩ nĩ tũrekereirio nĩ Ngai, amwe magatahwo magathĩrĩrio gĩkuũ, arĩa angĩ magatahwo makathĩrĩrio thĩna, arĩa angĩ magatahwo magathĩrĩrio mĩrimũ. Nĩ atĩa tũgwĩka? Tondũ we ũguo ũrauga noguo wĩkaga, ũndũ ũcio ndũiganĩte ũhonie bũrũri. Nĩ tũrabatara tũgĩe na ngwatanĩro nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai akoretwo akĩnjarĩria maritũ mũno, na ibuku rĩrĩ Ngai nĩwe araheire, na ibuku rĩrĩ rĩa Ngai araheire ndĩrarĩthomire thikũ ithathatũ ngĩcokeraga nĩgetha menye Ngai arenda atĩa. Tondũ rĩrĩa Ngai aranjarĩirie na mũgambo aranjĩra maũndũ marĩa mararĩa bũrũri, ndatwarwo ibuku-inĩ rĩrĩ ndĩranjia kũmona. Ũguo rĩ tega matũ ũigue, amba ũthome hau ha mbere. Samueli wa kerĩ 24. Ningĩ Jehova agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Isiraeli, agĩkĩarahũra ngoro ya Daudi amũkirĩre akĩmwĩra ũũ, amũkirĩre akĩmwĩra ũũ, ũkĩra ũgatare Isiraeli ona Juda. Okay, hau atĩrĩrĩ nake Jehova agĩcinwo nĩ marakara. Harĩa Ngai arakarĩra rĩ nĩ kuga kwĩna mũndũ wĩhĩtie kana kwĩna andũ mehĩtie. Rĩu Daudi nĩ kwĩhia ehĩtie eta mũthamaki, nao Aisiraeli rĩ makĩrũmĩrĩra mehia o ta ũrĩa Daudi ekire rĩ noguo mekire, makĩaga gwĩtigĩra Ngai, o mũndũ agĩka ũrĩa ekwenda. Aya makoragana, aya magatharania mũno, aya makahikia atumia ndũrĩrĩ, aya yani maũndũ maingĩ mũno. No nĩ atĩrĩrĩ thutha wa maũndũ macio rĩ, tondũ Ngai nĩendete Isiraeli rĩ nake akĩrakara, tondũ njĩra ya mũndũ Ngai endete rĩrĩa aima njĩra-inĩ cia Ngai, Ngai nĩ kũmũhũra amũhũraga nĩgetha acoke gwake. Twĩ hamwe? Ngai rĩrĩa arakarire nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli rĩ, kwanja hatiraiga kũrakara, agĩcinwo nĩ marakara. Nĩ kuga ũndũ ũcio nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩratũma kinya mũthamaki acinwo nĩ marakara, kinya akauga andũ rĩu nĩ maratho.
nona ate kumenya ni uru arauga tondu ni mucine ni marakara ni maundu maria arona angikorwo ranyitwo ni marakara ri na ni mundu ri inake Ngai acino ni marakara ni tondu wa mehia maitu na githi tiguthira tuguthira na githi ndegugiturekereria muthenya wa muthi ndenda kwariria mundu umwe uguthikiriria gwire atiriri no ukorwo uraiga muthamaki niwe wina thina no ukorwo uraiga mwena opposition niguo wina thina na to ukorwo ungi nake araiga atiriri atungatiri nio mena thina tondu ni marathi State House no nguria atiriri kinya mundu uria uranyitire bunda ri mundu rumeri aranyita bunda biu na nirona ni bunda urakoma na bunda urenda kuga hau ni muthamaki uraugite ni rigathi uraugite ona twika maandamano na nikiro na ungi nake haha Ruiru gwiciria ucio urakomire na bunda ri Ngai nake arariherio ungi na bunda mundu agoka na nduthi bunda iria kuria nyeki-ini ikiria iraria nyeki kuria rutere-ini mundu akaima barabara-ini agakira kinya kuria andu maragera maguru agathie agakora bunda na nduthi akamigutha na thutha arahura iteke riri arakuire hau niguo hau njire atiriri hau ni thirikari itumite hau ni mwena opposition itumite koguo ri ni tureka maundu matarakenia Ngai tondu kiugo kia Ngai ni kiugaga ndukanakome na nyamu riria weka maundu macio ri ni guthahia urathahia bururi waku riria nake muthamaki aiga andu maratho ri thakame yaitika ri tiri ucio ugutura uriraga thakame ugutura iriraga na tiri waragia koguo waganu uria ri na mundu uyu waripu mwana ri na mundu uyu uroragire mutumia ri na mundu uyu uroragire ciana ciake ri na mundu uyu nake aria maundu ta mundu uyu etagwo uyu Kimani Ngunjiri wa Naikuru aroririo kiuria thiini wa Inoro arorio kana karia kararathiiro nyumba gakirorera TV ri ni aciari ake mataragatarite wega no eta mutongoria ri oneheria mutongoria eta muthuri ri uguo aracokirie ri tiguo aragirire koguo ni mume ugi tondu Ngai ri ni arakarite na ithui koguo mundu agekirwo matuhuhu ugakora mundu ucio aracokia atiriri ati ti hindi ciana cianjiriria gukua ciana cianakua koguo eta muciari ri na eta mundu ri we gikeno giake ri ni riria thakame iraitika na nikio wonaga Kimani Ngunjiri ni mundu atamenyaga arorete naku na ndena thina na thakame guitika tondu ona hindi arathite mundu na gutire kundu atwariro koguo ni kuraga ri mundu kuraga ni ta nyamu koguo akiaria ciugo ta icio thiini wa media yo araragia ri ni aragerirwo kunira ciana ciake ithigi tondu undu ucio ni umwe wa gutuma Ngai arakare koguo ni urakenera ciana igikua na wandu na guku marakara ni ciugo icio ri meke maandamano ninge indo cianangike na aria angi makue na aria angi mathie njera mathi niki ni tondu wa mundu uraugire ciana no ikuaga na ituraga ikuaga koguo ri maundu macio ri magathie marakaritie Ngai agathie arakarite koguo Ngai ri agikora Daudi tondu niwe wari muthamaki koguo Ngai anjire kuherithia muthamaki aikurukite kinya kwi ciana cia Isiraeli ni tondu wa maundu maria mareka na maundu maria mararia twi hamwe turuna mutongoria ungi nake araugire atiriri wana Hagikuyu araingirira mutumia wa Rigathi Gachagua aramwira niwe wathaga Rigathi wa Gachagua na ni wega agikorwo gwathaga na gutie gwathuka ri no ugage ni gwatho njathago na ringi mundu ucio ni utumite maundu maria meho mehande gwiciria we ndakiragwo ni mutumia ithuĩ ni twiragwo na tugathikiriria tani wakwa ndimuthikagiriria muno araiga ati mutumia wa Rigathi ri ni ari muthuri ungi bishofu koguo ni yoi ariho makigia ndugu na araria ta mundu ni aramenya fiu niguo maundu ta macio warira ndungata ya Ngai ri kana ona korwo ti ndungata korwo ni mutongoria kana mundu ungi ri kiugo ta kiu gwita mutongoria ri aragereirwo adiru na Rigathi na bitterness ciao ri na maundu maria mekanaga ahurire Rigathi thimu
amwire maundu macio no tigoka mitandao-ini. Koguo maruru maya ri mau ena monari gathiri matuma kinya arie maundu ma giconoko, ona muciari wake agithikiriria ri, ona ciana ithikiririe ri, ni kuona mutongoria ucio ndanaria ta mutongoria, mundu ucio araria tu agietha sympathy ciake. Twi hamwe? Koguo maundu maya matukana ri, matukane na maria tungatiri na uyu turehia ri, Gen Z marehia ri, thirikari ireka ri, nake Ngai agacino ni marakara ni bururi wa Kenya. Twi hamwe? Riu ndenda uruge hau uthie karaini ga 10 tondu Ngai ni acino ni marakara. Ngai acino ni marakara ri, tugwika atia? No uyu ungihota kuhumania na Ngai, no uyu unging'ethanira na Ngai. Muthamaki, Ngai ni arakarite niwe, no uhote kung'ethanira na bara ya Ngai? Ni ugite maundu maingi, ni ukuhota kung'ethanira na Ngai? Atongoria aku ni maritie maundu maingi, atongoria a mung'ethaniro ni maritie maundu maingi, tondu onao urio maundu maritie matumite bururi ugie na uitiki wa thakame, indo cianangike. Atungatiri toyo uraririe kuria State House, maundu macio araririe ri, ona timoru ona macani wega, tondu na kuria andu maraiga ndiraruta wira na no imariheire, na nie ndikuwa ndirutaga na ndikuwa nirutaga, tondu nie kwina andu nyonete iriheire, na kwina andu nyonete iregete kurihira kinya 10 ciringi 10 uguo. Ona kimundu giki kiratetagira kirura igwa gacani arutaga wira ri, gikitagwo Makarina, Ngai aratumire biu gikume thibitari, tondu aturaga uga niraruta wira na akaruma rigathwa gacagua muno. No ni atiriri, Ngai aratigirira ni akoma thibitari, araiga tukirihirwo ni ka insurance karia gaitu haria, gagithie kuroro ri ona gatiramurihira, arariha ngambia o ta iria huthagira cia credit inya araiga nyamu yo ndirutaga wi. Koguo ri maheni maria ahenanagia ri, Ngai agacino ni marakara, tondu kwina mundu uraga kurihirwo ni nyamu ino na ni aramenya ndirariha, no araiga ndirariha. Koguo Ngai ri arageria undu ucio kuri we. Koguo ri ni wega twitikire ati ithuothe thiini wa bururi wa Kenya ni twihitie Ngai, na andu matikae kuga ati tondu wa uthamaki, na nie nikwenda munyite wega, tutikae kuga ati uthamaki uyu ri niguo tumite bururi witu ukorwo wina thina. Mehia mokire o hindi ya uthamaki wa Uhuru tamu ya keri, o riria twathire Kasarani tukiuga mutongoria umaga na iguru, athuragirwo nda ni Ngai, akamurwo na agaitiririo maguta. Koguo Ngai ni amwamurite mbere, agicoka agiitiririo maguta. Aitiririo maguta ri, ithuothe Kasarani tukiuga ameni. Koguo ameni ri ni kuga gutwike guo. Kiu wona na maitho maku ri, ngiitiririe maguta ri, wanja gukinyarara. Muthamaki mwega kana muru ri, muthamaki ni wa guthaitho, ti wa kurumwo, ti wa gukirirwo. Na riria gukirira muthamaki ri, ndugeterere bururi ugie na thayu. Oi hau andu matingienda kuigua. Oi riu ndiura tukwirwo mwathani. Na tondu murenda ukurathira uria murenda ri, nie to kinya unyende, tondu nie ri ni kiugo kia Ngai ndireka atia, ni kiugo kia Ngai ndiraria ati muthamaki mwega kana muru, ngoro yake ikoragwo guoko-ini kwa Ngai. Koguo ni wega twitikire atiriri, ni twihitie. Muthamaki etikire ni ehitie, munini wake ni ehitie, Rigathi wa Gachagua ni ehitie, na nikio eraga kinya family ya Kenyatta, ndekerai ona bururi ndekerai, ni ni ndatongoririe maundu mariku macio na ni nyonete mahitia mau. Koguo Ngai ri arenda mundu wina ngoro teyo, ni ndirona nie ni hititie, ni njikite maundu, ni ndamuhitithirie ndita mutongoria wa Mount Kenya. Ngai ni arenda ngoro raiga atiriri, ni ndahitirie, riu twina thina, mahititie aingi no matirenda kumbura mehia mao, no Rigathi nĩaigire family yo ndekere na wa Kenya ndekerai. Undu ucio noguo ukenagia Ngai, na kurekanira nokuo kungituma bururi witu uhone. Koguo ri tutire twetikira ni twarumire muthamaki uria wariho, na ni twugire ameni. Ngai agicino ni marakara, ni kunyarara maguta make, na riu ona maguta maria meho ri, ithuĩ nĩ ithuĩ twamuthurire na tugiukira tene, no nie ndiaguthurire. Nĩ wega gutheragia tondu nie ndakiuga uyu ni agatuherithia, na Ngai araiga
uyu okite aherithia andu mucokerere Ngai kia hinya no arehetwo ni Ngai no nie ni ndonaga iherithia rĩrĩa gĩgakorwo na kĩrĩro kĩrĩa gĩgakorwo no ni atiriri onake ri uthamaki-inĩ wake wĩna thĩna tondu onake nĩ atongoririe kunyararithia uthamaki ũrĩa warĩho koguo nĩ okĩrĩire maguta ma Ngai na nĩkĩo nake ũngĩũkĩrĩra maguta rĩ namo maguta macio no magagũkĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ũgaitĩrĩrio maguta na nĩkĩo ũthamaki wake wothe maũndũ marĩa ekire Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩmo aragerera na kageri karĩa ũgeranaga nako rĩ noko kagerwo nako koguo Ngai nĩ acinirwo nĩ marakara nĩ maguta marĩa na rĩu nake nĩ araherithio nĩ ũrekire maguta maya na ithuĩ nĩ tũraherithio nĩ tondũ wa ũrĩa tũkĩrĩire maguta ma mũthamaki twĩ hamwe tondu maguta mothe maumanĩte na kũrĩ Ngai ũngĩmokĩrĩra menya nĩ Ngai wokĩrĩra koguo no kũrĩ andũ marumaga ndungata cia Ngai matekũmenya mũndũ ũcio nĩ ena maguta ma Ngai na ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmũkĩrĩra onokorwo nĩ kũndũ ũtagĩrĩire rĩ mũtigĩre Ngai mũhoere Ngai tondu ithuĩ tũtigĩtwo ithenya-inĩ rĩa mahoya twĩ hamwe rĩu rĩ bara ĩkĩrĩ nene Ngai nĩ acinĩtwo nĩ marakara ngoria atĩrĩrĩ no ũkwarĩria andũ a bũrũri no ũkwarĩria mũthamaki no ũkwĩra mũthamaki nĩ kũrĩ ciugo wagwetire ũkiuga maũndũ nĩ matatũ mũndũ acagũre ũrĩa ekwenda no ũngĩthiĩ kũmũthaitha tondu Ngai nĩ acinĩtwo nĩ marakara nĩ tondu wa bũrũri wa Kenya agĩkĩra mũthamaki ciugo tondu ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai ona tiwe wendire kuga ũguo ona tiwe wabangĩte kuga ũguo no Ngai agĩtonya thĩinĩ wake tondu wa waganu ũrĩa wĩ bũrũri wa Kenya atumia ndigwa kũhinyĩrĩrio mawakiri gũtunya andũ kinya kũrĩpaga ciana kũrĩpu kinya mũtumia mũkũrũ koguo Ngai rĩ ĩkĩra mũthamaki ciugo atĩ rĩu maũndũ nĩ matatũ ũmenye ũndũ ũrĩa ũgũthura tondu maya matatũ no kinya mekĩke koguo Ngai nĩ arakara nĩ ciugo ici nĩgetha herithie mũthamaki tondu wa ũrĩa ekire nacio ciugo ici aria rĩ nacio ituĩke nĩcio cia kũherithia mũkenya wĩ hamwe koguo rĩ ithuĩ wa Kenya rĩ twĩna mbara ya Ngai no korwo andũ maraiga no mũthamaki rĩ tũkwenda twĩyũria atĩrĩrĩ akorwo nĩ ũratũma rĩ Uhuru atwĩrire atĩrĩrĩ tondu akĩrĩ na maguta inyuĩ nĩ mũkanjetha inyuĩ ngamwĩroragĩra gũkũ ũguo nĩ ngoka kũrora mĩtĩ ĩrĩa ndahandire ciugo iria aririe rĩ aririe ngoro yake ĩ guoko-inĩ kwa Ngai na maguta marĩa aitĩrĩirio ngũria ũmũthĩ ona ko mwĩroreri kũrĩ kũregana na ithuĩ ũmũthĩ rĩ andũ marauga atĩa Uhuru tũrekere Uhuru twarĩrie atĩ kinya andũ kanitha-inĩ maramuma thutha makĩmwĩraga twarĩrie tondu mũgambo ũrĩa waririo na maguta ma mũthamaki Uhuru rĩ mũgambo ũcio wĩ rĩera-inĩ koguo nĩkĩo mũgambo ũyũ ũrarĩria kinya Ruto ũkarĩria kinya mũndũ gwĩtwo Gĩthure Kindiki akinya mũcemanio-inĩ akaga ciugo cia kuga ona banga akinya ciugo ciothe nĩ kũra ciũraga wĩ hamwe tondu mũgambo ũyũ rĩ warĩ na maguta nĩguo ũramanyarira mũgambo ũyũ noguo ũranyarira atongoria angĩ tondu nĩ twagire gũtĩĩa nĩ mũtungatĩri ũrĩkũ kana nĩ mũkenya ũrĩkũ egwĩtĩkĩra kwĩyumĩria aige nĩ twanyararire maguta nĩ tũgĩe na ihinda rĩa kuga atĩrĩrĩ tarĩ Gathũ wa Gachagua nĩ twahĩtirie Ngai nĩ twakwehirie kũruma maguta maku na kũnyararithia ũthamaki ũrĩa wahete mũndũ ũcio nĩguo ũmũthĩ ũyũ kũria atĩrĩrĩ Ngai nĩ acinĩtwo nĩ marakara tũtige kwerekera mũndũ ũmwe ti mbogo onokorwo tiguo andũ marenda rĩ Ruto ndarĩ na hinya wa kũnyarira bũrũri ũyũ President Ruto ndarĩ na hinya wa gũtũma andũ makue nĩ Ngai ũgarũranĩtie maũndũ akamwĩkĩra kĩũndũ kĩrĩa andũ mekũhereka nakĩo nĩgetha tũtige kũrĩra kwĩ mũthamaki tũtige kũrĩra mwena opposition tũrĩre kũrĩ Ngai tondu Ngai nowe ũngĩtũhe mũthamaki mwega wĩna ngoro njega ona ũyũ wĩkuo rĩ kũrĩ ũndũ ũngĩũka na Ngai athaithwo na ngoro yake yororoe tondu ona mũthamaki ũrĩa ũroka rĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ agakorwo ahana atĩa rĩu maũndũ marĩa Ngai akoretwo akĩnjarĩria rĩ nĩ maũndũ marĩa maririo nĩ Uhuru
na maundu maria nake muthamaki uyu araririe tondu atwirire atiriri maundu ni matatu guthie njera kana gukua kana guthama Kenya. Koguo mugambo wa Uhuru ri na muthamaki uyu aria ri na ngoro ciao ciguoko-ini kwa Ngai ri mugambo ucio no uraria, mugambo ucio wi guku riera-ini, na nikio urakora kinya mundu aingira TikTok araruma muthamaki uria kwenda na akamwira mimi siogopi, tuma DCI watume waniue niki tondu ni mweriro mucagure. Koguo mugambo uria ri uragutindikiriria gikuo-ini nigetha na waciari matigo na kiriro, nigetha aciari ciana ciaku ithire uyu akue uyu ungi athie njera nake muciari ri nake akue ni tondu wa stress. Twi hamwe? Pressure haice, cukari uhaice nake akue tondu muthamaki ni aririe. No guthie kuthaitha muthamaki ciugo ici aririe ri auguko tondu angiaga kuguko ri cikurekinya uthamaki uria uroka na uthamaki uria ungi ugoka tondu ciugo ici ni njarie. Twi hamwe? Uhoro wa gukua ri turonire kinya thigari TikTok makiaria makira munene wao wa thigari onawe tutiragwitigira ukaunjurage na ni muthigari urite unyuite kinya muma ndaretigira niki kiratuma kinya muthigari ere mundu etagwo munene wa thigari Murkomen Murkomen ni uria ni CS urenda tio wiriga kuga andu maratho oni ucio. Haya warora mundu to ucio ri maundu maria oka aria ri tiwe uraria ni ciugo iria ciagwetirwo ni muthamaki. Ino ni ndumiriri ndiraheana ni ciugo iria ciagwetirwo ni muthamaki. Roho ucio woka waria thiini wake aciruturura nigetha irute wira. Koguo aiga andu maratho ri na wandu makeririria gukua nacio thigari ri imwe ikaiga kabaturagwo tutikuraga andu aitu nacio thigari iria ingĩ ri ikayumira ni kuraga. Na nikio urona kinya mundu urendia mask aroka akaratho ni mundu uria muthigari uria warathanire ri thaici enjera naguo nake mwana ri ni athikiro. Koguo gukua ri na guthie njera kuoho maica ri hatire tofauti. Uhana mundu muku tondu ukaima kuu wi muku ukaima kuu na family yaku ri ndio ukonana nayo ri nuona. Koguo ri mugambo uria ri ugatonya thiini wa mundu uyu thigari ciake ikeririria kuraga no ti mundu uyu wina thina. Mundu uria wina thina ni uyu wagwetire mugambo ucio. Twi hamwe? Nu ukuyumiria athi ere muthamaki ni kuri ciugo wagwetire nari korwo atungatiria marathiete State House nari korwo Ngai ni amaririe tu matanauga maundu macio marathiete kwiro kana kuga kana gwaka kigongona ri mere muthamaki tondu kanitha-ini ri tuhunjagia tukera andu atiriri kwanyu kwi migambo yaragia kuringana na uria wataririe undu waku weri ni kuri roho kumaga thutha niguo kai tuteithagio kuri acirika na tutirateithio thiini wa bururi na tutirateithio kwira muthamaki ati mugambo uria waririe ri mugambo uyu ri ni urite ciana citu na nikio ciana nyingi ni turaithika nikio ciana nyingi irathie njera tondu ni ugire ukue kana uthie njera. Koguo aria matanakua marathie njera na guthie njera ri macira maria maraigirwo ri marandikirwo macira tari itoi. Twi hamwe? Koguo mwana ucio ri ugakora mwana ucio kwaho miaka 10 ukora mwana ucio kwaho miaka 20 kana miaka 15 mwaka ucio mwana ucio ri muturire wake na mundu urahikanite arambagiriria maica ri ni kuga muturire wake ni weka atia tondu mugambo uria ni urauga atiriri njera kana gukua. Koguo kwina ciana cireririria na nikio marathie kinya borithi mategwitigira. We uria atiriri ta njira uri wona andu magite no camba mathiage kinya borithi makaingira kinya obini makaiya kinya micinga makaiya uniform ya borithi tondu mugambo ni waririe. Ciana ici ciathi hena roho uramera atiriri reke nyingire gikuo-ini reke ngue ona ungienda iga atiriri reke ngue andu makamenya ni ndakuire mathiko makwa ni kumenyekana bururi wothe na ndi uramenyekana ni wakuire we ndugukorwo ukimenya mundu uyu ndareka ithabu riu
ndiye kana wani rero kana utidokuga akamundu karakara tiragia Ketawa MC Exodus na no utidokuga kisha goire na metheko la kuria thutha yani ni thakame iratwita urenda gukua umenyekane urenda gukua ugathiko agacagwo moke kana mwena wa thirikari moke kwanyu gutamburikane no kauma roho wa kumenya atiriri wakwa ni wakua ndukamenya rigathika ni okite ndukamenya kana Kindiki ni okite ndukamenya kana Raila ni okite no ni tondu ni roho wa gwathiriria ri urona tari kiundu gia gutuma kwanyu kumenyekane mwakiro nyumba ihiga jensi yothe bururi kumenyekane ati urari njamba urakuire uraingirite kinya bunge uraingirite kinya borithi andu aria maingirite bunge ri kinya kamundu karia kaingirite gekirite kanyamu haha kaigaga Mr K kaigaga Mr Speaker kamundu kau ri uri wakona hiyo muthi uyu ni gikuo kia mutwaririirie tondu ona tutie tuigua uhoro wake niki ni tondu mugambo ni waririe na mugambo uyu wina hinya ona thini wa family yanyu ni kuri migambo iria yaragia kwi mugambo ugaga gwitu tutihikaga gwitu tutitongaga gwitu wakinya haha no kinya coke na thutha gwitu wagia ciana 2 kana 3 no kinya uteo gwitu mwana athoma ndonaga wira mathiaga njohi-ini o family ni kuri migambo iria yaragia naguo bururi ri kwi mugambo uria waragia na nikio waima guku wathi America kwi mugambo uria waragia kuu twi hamwe na muthamaki wa kuu ndaragia ta muthamaki wa guku twi hamwe koguo ngenda kuga atiriri nari koro kwagia nari koro muthamaki etikira na igwe ndomereri ino etikire tu tondu ni ingi State House ni ndakura no ndimwire na ndimwire muthamaki reke ngwire tia kuhenio ni atungatiri aya ti kwega ni kuru riria mwari na Uhuru ri mwirago no atungatiri aya ekwega bururi uge ukihia ndimwire kuri ciugo wagwetire ciugo icio ti njega njoke ndimwire sari ni njega muno na niwekire wega ni guturehera no thina wayo ri ya bare rokira riri yaku na wa Kenya tondu ni irarihira andu amwe na ndirarihira andu amwe no ri urera muthamaki uguo no the marathi kumugathiriria kinya uro uria wi wa maheni ri maramuonithia ni wama ukumwira tu kumwe ni iraruta wira na kumwe ndireka atia iraruta wira na hau ni uhoro wa ma tondu ni nyonete mundu irihiire na ngi ikaga kurihira ona ni yaregire kundihira mami na kirihira mundu ungi ndahoyagira 400 ukarigo guthiaga atia riu ri muthamaki arikia kumenya ri ndigetha hote kumenya iraga kurihira andu amwe niki naki wagiririo gukorwo nakio wagiririo gukorwo urihite ihinda rigana atia nigetha ikurihire no riu andu aria marathi haria ri marathi kwiyendithiriria nigetha magie na maritwa amwe maguriro ngari aria angi makiro kanitha na aria angi magie na ngumo tondu kuri ona atungatiri aingi muno mandikitwo thirikari-ini no matire metikira kwira muthamaki uhoro wa ma tondu aya ni anabii a maheni ona riria bururi urathira ona riria andu marakua o matiramaka tondu me thirikari-ini twi hamwe koguo ri mugambo uyu ri waririo ri urakiria atungatiri ni mona nio marathikanire Murang'a nio marathikire Ojwang nio marathikire mwana ucio ungi no mathi State House ri matirira muthamaki kwi mugambo waririe niguo uranina bururi mugambo uyu niguo uranina kinya atongoria tutirega kuona MP uragitwo tutirega kuona MCA onake oragitwo tutirega kuona Koimburi nake ndiyo uhoro wake uthiaga atia kahua-ini tondu mugambo uyu ni ureka atia mugambo uyu ni uraria either niwe wenyitite migwate kana tiwe mugambo ni waririe niki twarite kahua-ini athia kwire kuo tondu mugambo ni uraria unyitite kinya haya riu ona nikiuria ndi nakio watwira Uhuru ni aritie na akiuga muri njathaga na uguo na ni ngakorwo ngirora mite yakwa niguo kuri umuthi na president naye uyu ungi nake ni aririe migambo igana iraria kana migambo ni yaragia migambo tofauti at the same time ona niguo kiri mugambo waragia muhiriga-ini mbari-ini na kwi muhiriga waragia family-ini yaku koguo migambo ni mingi no mugambo uria mwega ri no uria wa gutuonania na Ngai ucio noguo ungeteithia koguo mugambo uria ri
wa Uhuru ri na wa guka riu no tumwitire guka na kio ni baba no guka ri ni ariirie baba miario itari miega ni ukarira ni ukanjetha koguo ri anyaririka ni mugambo ria ri nake aranyarira ciana no wanyita riu au aranyarira ciana na ithu ciana mugambo wa Uhuru ri watukana na wa baba ri ugatwikira kiroho gia kwiririria gukua tutirenda wira ona ndugatuhe riu tukinengerwo Ngai riu hindi ingi twanengeretwo Ngai yetagwo Hurumbarũ na bottom up riu twina Ngai ingi iretwo one term riu turiganitheirio maundu mothe Ngai iria iratawara ni one term na one term ino ri ti njuru ni njega tondu wa Kenya magikinyira kihoto kiao no one term ri na two term ri itingihonia bururi hamwe koguo ni kurabatara ciana citu ri metikire tugie na kinya na igongona tondu migambo ino ni iraria ri moke mathie kigongona-ini andu tugie na muthenya tukubanga tugie na kigongona ni undu wa muciari uyu urarira muciari uyu uracaya muciari uyu wagite njira muciari uyu mwana wake urakuire ona we waku ndakuite na ndari njera no ni kuri na migambo iramuonia guthie njera iramuonia kuraga iramuonia gwika maundu maria mothe matari mega twi hamwe twigwika atia ciana citu aciari aitu no twitikirire kuruta magongona ukanjira mwana waku kigongona kiu na nikio no uratiga mwana mucii watiga mwana mucii ugacoka ukamwona news-ini maandamano-ini niguo tondu hena kiroho kiramwita kinya ciana cia tungatiri ona acirika ingi ayuthi aya nini makanitha maingi ni maraumira maandamano twi hamwe tondu meku aingi muno koguo mugambo uyu ri uragucia kinya mwana muhonoku mwana ureretwo etigirite Ngai mwana utite kigongona no tondu mugambo uria ni uramwita ri ukamuriganitheria maundu macio mothe twi hamwe kinya utukinyite koguo ndenda kuga atiriri mundu ni arutithirie ciana ciake igongona tondu mugambo uyu ni uraria nake no atungatiri twitikire tunyitane tukanje mugambo uyu na tondu ni hinya muno atungatiri gwitikira kunyitana ri tondu mendaga o ngumo ri no kahoithia no geka no karia no kageithania no geta president no geta Rigathi wa Gachagua hau niho tugwagira wi hamwe koguo ri ngauga atiriri ithuĩ no twambire kugia na igongona na tũgĩthiaga na mbere kici nĩ ũgũthiĩ hau wĩre macirani macio mahorie kĩrĩa nĩ ũndũ wa thauti wa copyright ithuĩ rĩ no twambire kũrutĩra ciana citũ magongona na mũndũ anyite igongona rĩa gwĩtĩkĩrĩka tondu mũgambo ũyũ rĩ nĩ mũnene na wĩna warie ũihũrĩte bũrũri wothe koguo mwana waku no akwĩre haha kacini yaku akwĩre Eldoret ũcio ũngĩ akwĩre Mũrang'a uyu ungi nake ri gwa cucu wanyu ri akwire Mombatha tondu mugambo uyu uratutengeria utuku na muthenya wewe hau uratwirorera wewe na mwana wina ciana na mbari cianyu no ri wothe kuhana na ngi no aciariro mareka maandamano wenda kumwira atiriri rekei o mundu arutire ciana ciake igongona wetha muthinjiri Ngai uria ukuiguithika ukienda umwire ndina ciana ici na ici na nĩ ngwenda itigithukanio na migambo ĩyo tondu mwana gĩthi maandamano ona agĩkanio nĩ mũciari ndaraigua akuhi ahĩtania na mũciari tondu mũgambo ũramwĩra ndumange tiga kũigua mũciari tondu hena gĩkuũ kĩragwĩta nĩwona koguo o mũndũ arute igongona na arĩa maraigua aciari matena hinya we wĩna hinya rĩ wĩrutĩre igongona rĩa gwĩkũra mũgambo-inĩ ũcio we hamwe riu ngithie kurikia hau nigetha tucoke haria mugambo wari ukue ucagure gukua hau ni twatariria kana guthi njera ni twatariria hau hangi ni kuhama Kenya riu ri riria muthamaki aririe maundu mau ri andu matioirie horo ucio ndoritu tondu haria ariirie ri andu ni kugiriria maugiriirie na makihura ruhi koguo mugambo uyu ri no wageire na hinya na ndiu niki Ngai aranguririe undu uyu ndiona ni ndiawoete no rituguo na nĩ wariganĩire no ni nĩ kũigua ndaiguire ndaririo na mũgambo nĩ Ngai na ndĩraheo ibuku rĩrĩ kũhama Kenya rĩ mũgambo ũyũ bado wĩna hinya nĩ andũ igana marahũra biacara bũrũri wa Kenya rĩu nĩ maremetwo nĩ biacara amwe me Tanzania arĩa angĩ me Uganda
maguta nĩ magĩa goro, mũtu nĩ wagĩa goro, bũrũri nĩ wahinyĩrĩrĩka, ũgwĩka atĩa? Koguo no ũtarĩ mwĩre rĩ ũrathama Kenya ũtekwenda. Arĩa angĩ maretho nĩ DCI ũtukũ na mũthenya egwĩka atĩa? Na mũgambo nĩ ũrauga ũthiĩ njera kana ũkue kana ũthame. Mũndũ akona handũ hague rĩ reke thiĩ Uganda. Koguo rĩ mũgambo ũrĩa rĩ noguo ũraruta wĩra, we nĩ ũretwara na nja ũkarutĩra biacara na nja, na tiguo warĩ wendi waku. Mũthamaki akaritũhia maũndũ, igoti rĩkaritũha, tugategwo na njĩra ciothe, ũgategerwo thimũ-inĩ, ũgategerwo nakũ, ũgategerwo nakũ biacara-inĩ, kinya biacara nyingĩ kinya nyama kĩma nĩ ciahingirwo. Ciahingo nĩkĩ? Tondũ mũgambo nĩ waugire no kinya ũhame Kenya. Koguo rĩ mĩgambo ĩno rĩ ĩho rĩ tũgwĩka atĩa? Okorwo nĩ ũkwenda kũmenya ũrĩa we ũngĩka, nĩ wega wethe mũthĩnjĩri Ngai ũĩ kũruta magongona, akũhoere ihinda rĩa thikũ cigana? 3. Atĩ agĩkũhoera mũtungatĩri ũcio nĩ ekwamba kwĩhinga thikũ cigana? Thikũ 3. Athaithe Ngai nĩgetha agĩkũrutĩra igongona rĩu rĩtĩkĩrĩke. Andũ makĩũragĩrwo haha ũrĩgeraga haha, tondũ kwĩna mũgambo ũrakũgiria kwĩra na gũkũ, mũgambo wa Ngai ũkarĩria na gũkũ. Mĩgambo ĩyo ĩraria ĩragwĩta gĩkũ-inĩ rĩ, kwĩna mũgambo wa gũtuonania na Ngai, kwĩna mũgambo wa gũtwerekeria gũtũũra muoyo. Twĩ hamwe rĩu tũthome. Reke ngũrie kĩũria hau tukiuma hau. Mũndũ ũgwĩtwo president nĩ arageria mũno kũgeria gũthuthĩra youth na ũhoro wa empowerment na kĩ, na ũkona nĩ arathi kinya macinani makageria kũrehe ũhoro wa empowerment, no still andũ nĩ mararegana nake, ona angĩkorwo nĩ aramateithia rĩ bado no mararega ũndũ ũrĩ tarĩngĩ president angĩ matekire ũhoro wa kũ-empower andũ mũno macinani, ũkona andũ nĩ maraheo nduthi. Hihi we president we mwenyewe abatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha ciugo ici aririe citika affect ciana ici ciake iria rĩu araruta ici? Okay, wa mbere rĩ agĩrĩirwo ambe athi kwĩ Uhuru augũko mĩario ĩrĩa aririe na kĩrĩro kĩrĩa Uhuru arĩrire, nona ambe amũrekere, tondũ we rĩ ambire kũrĩria ũthamaki wa Uhuru, nake oka kwarĩria ciana rĩ mũgambo wa Uhuru nĩguo ũraria, na githĩ ndwandegire, naguo mũgambo ũraiga atĩrĩrĩ onawe ũregwo nĩ andũ a bũrũri wa Kenya. Arĩkia gũthiĩ kwĩ Uhuru rĩ arekerwo rĩ acoke kũrĩ wa Kenya, torĩa Rigathĩ ekire. Nĩ njũĩ nĩ ndamũtongoririe na ngĩmũhĩtithia na tũkĩruma mũthamaki, niĩ ndahoya kũrekerwo nĩ inyuĩ na inyuĩ mũndekere. Nona ĩno ĩkũrekerwo nĩ kuga atĩa we? Kiugo kuga nĩ ndakũrekera gĩkĩrĩte mamirioni ma mbia. Nona unetĩkĩra kũhera mehia rĩ nake Ngai nĩ ekũmũrekera. Ngai amũrekera rĩ egũtonya thĩinĩ wa bũrũri wake. O aya rĩ marega kũmũigua rĩ acoke augũko mĩgambo ĩno augire, nĩaugire maũndũ nĩ matatũ, na aracoka arauga atĩrĩrĩ andũ maratho, augũko mĩario ĩyo, acoke athaithe Ngai na andũ arĩa mena roho, ti aya matindaga magĩthiĩ harĩa, aya atĩ maroneka mena kanitha cia mahiga. Nĩ kũrĩ kinya atungatĩri mangĩhoera bũrũri ũyũ, mathomaga kanitha cia mabati mangĩhoya na Ngai eke atĩa? Na Ngai aigue. Etĩkĩre gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, atige gũthikĩrĩria anabii a maheni na anabii arĩa marethera order ciao. Nĩ njũĩ gũkĩrĩ andũ mathiaga State House na nĩega, no nĩ atĩ atungatĩri, no nĩ kũrĩ na atungatĩri arĩa aingĩ mũno mamũhĩtithĩtie. Koguo rĩ ũrĩa angĩka rĩ nĩ ambe eke maũndũ macio, tondũ ũthamaki wake ũgũthiĩ ũnyararĩkĩte kinya ndagĩka ya mũthia, kinya rĩrĩa Uhuru akaugũko ciugo. Nona arĩkia kuugũko rĩ nake acoke augũko ciugo iria aririe. Twĩ hamwe? Mũgambo ũrĩa wehere na mũgambo ũyũ wehere. Bũrũri rĩ kĩroho kĩrĩa no kwehera gĩkwehera. Ciana iria ireriragĩria gũkua rĩ cikũnyitwo nĩ roho wa kwanjia kũmũrekera. Reke tũthondeke bũrũri, ona gũtuĩka andũ matirenda kũnengerwo kĩhonia kĩa bũrũri, tondũ nĩ manogete nĩwe. Na rĩu ngũmwĩra atĩrĩrĩ ona ũrĩa ũgũka rĩ mũkũnoga makĩria, tondũ tũkuma mũgambo ũrĩa na mũgambo ũyũ na mũgambo ũyũ ũngĩ nake agoka naguo. Twĩ hamwe? Nĩ ndacokia? Nĩ wacokia. Na nĩ tũriganĩirwo kũheana namba i? Nĩ ũkũheana. Nĩhanire? Oh sawa. Okay. Tũthiĩ na mbere na gũthoma. Rĩu nĩ gũthoma rĩu. Haya. Nayo ngoro ya Daudi, haha nĩ Samueli wa kerĩ 24 mũhari wa 10. Nayo ngoro ya Daudi ĩkĩmũtheca mũno
akĩigua ũru arĩkia gũtara andũ ake. Nake Daudi agĩkĩra Jehova atĩrĩrĩ, nĩnjĩhĩtie mũno niĩ ũndũ wa ũndũ ũcio njĩkĩte. No rĩrĩ, rĩu we Jehova ndagũthaitha ũnjehererie wĩhia ũcio wakwa niĩ ndungata yaku, nĩgũkorwo nĩnjĩkĩte ũndũ wa wĩhia ũcio wakwa. Nĩgũkorwo nĩnjĩkĩte ũndũ ũkĩĩgu mũno. Ũndũ wa ũkĩĩgu mũno. Ũyũ nĩ mũthamaki aregire gũthiĩ kũrĩ ciana cia Isiraeli nĩkĩ? No moraganaga, nĩ matharagia, nĩ mekaga maũndũ marĩ moru mũno. No Daudi akĩmenya atĩrĩrĩ, ciana ici cia Isiraeli maragerera ruo-inĩ nĩ tondũ wakwa, tondũ niĩ nĩ niĩ njĩhĩtie Ngai. Agĩgĩthaitha Ngai akĩmwĩra Mwathani, rĩu nĩ ndona wĩhia wakwa nĩ ngwĩhĩtie. Gĩkĩ nĩkĩo kĩranyarira mũthamaki ũrĩa twĩ nake, tondũ wa mbere oĩ gwĩtĩkĩra, oĩ kũhera, oĩ gwĩtĩkĩra mehia, oĩ nĩ kũhotwo. Ona oĩ nĩ kũhotwo. No Daudi rĩ arĩ na hinya tondũ arĩ mũthamaki. Nona no akĩona mahĩtia make, akĩmenya rĩu haha Ngai ndingĩhota kũng'ethanĩra nawe, tondũ mbara yaku Ngai rĩ niĩ ndingĩmũtoria. Akĩmwĩra niĩ rĩ niĩ njĩkĩte maũndũ magũkũnyararithia, ona ngeka maũndũ mokĩgu. Maũndũ mokĩgu nĩ maya marario nĩ andũ ta atongoria aya mararuma mũtumia wa Rigathĩ. Mau nĩ maũndũ mokĩgu. Aya maraiga atĩ ciana itũraga ikuaga, maya nĩ maũndũ mokĩgu. Mũndũ ũyũ ũraiga ciana iratho, nĩ maũndũ mokĩgu, tondũ nake ti kwenda, nĩ kĩroho gĩtonyaga thĩinĩ. O tore mũndũ atonyagwo nĩ kĩroho, wĩna mũtumia na no wone kinya airĩtu athaka kinya taya me gũkũ, no ũkauma roho wa kwaria na mũirĩtu ũcio ũgathiĩ ũkarĩpu kana ka mĩaka 12, tondũ nĩ kĩroho gĩtindĩkagĩrĩria mũndũ. Na warĩkia kũrĩpu mwana ũcio, kĩroho kĩu gĩkwĩraga korage nĩ ũkũmenyekana, ũgakoraga roho ũngĩ ũkamwĩra enja irima nyũmba ũgathike. Nona ĩtũtionete maũndũ ta mau. Ti mũndũ ũcio akoragwo agĩka ũguo, nĩ roho ũkoragwo ũkĩmwĩra. Wĩ hamwe? Nake Daudi akĩona niĩ nĩ ngũkua mehia ma ciana cia Isiraeli na bũrũri wakwa, Ngai niĩ na mehia makwa njũke harĩwe, niĩ here harĩwe, tondũ we nowe ũngĩhota kũnjehereria mbara ĩrĩkũ? Ona ihũra rĩrĩ rĩ, we nowe ũngĩhota kũnjehereria. Na ũmenye kinya kĩrĩa Ngai mahĩtanire na Daudi nĩ ũndũ wa gũtara ciana cia Isiraeli. Na Isiraeli rĩtitaragwo, andũ matitaragwo. Gwĩciria na tene nĩ wagiragio nĩ cũcũ wanyu gũtara andũ, no wathiaga gũtara 1 2 3 ũkaigua kobio rĩmwe tua, kana ũkaigua ũkunyĩtwo mũno, ũkerwo na andũ matitaragwo. Wona koguo rĩ, ũyũ nĩ ũndũ wĩho na ũndũ ũtakenagia Ngai. Na gũtara andũ rĩ, o hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ta mehia rĩu maya mekuo ma njũragano, nĩ ta mehia marĩa mekuo andũ mareka mategwĩtigĩra Ngai ona hanini. Koguo nake Daudi akĩona andũ akwa nĩ mehirie mũno ĩ, na niĩ nĩ njĩhĩtie Ngai, nĩ atĩa ngwĩka? Reke ngwe moko-inĩ maku Baba, nĩgetha ũnjehererie mbara. No gũthiĩ kwarĩria mũthamaki etĩkĩre ihinda-inĩ rĩrĩ agwe moko-inĩ ma Ngai, tondũ Gen Z nĩ ndangĩhonoka. Kũrĩ Rigathĩ ekũmũtwara ta mũithikiri wa kũiya, ndangĩhonoka. Kũrĩ Raila nĩ ekũmũtiga, acio aka Wanjikũ nĩ mekũmũtiga, acio mheshimiwa Kururia nĩ mekũmũtiga. Na tiyo kwenda, Ngai egũtonya kwĩ mheshimiwa Kururia, atonye kũrĩ Wanjikũ, atonye kũrĩ Sabina, atonye kũrĩ mama kaunti wa gũkũ etagwo atĩa? Wa Mũratha. Kiambu wa Mũratha. No mwega, no thĩna nĩ atĩrĩrĩ, rĩu ũcio kaba ikarĩtio kũu ndĩmũteithie, tondũ nĩ ndamwĩrĩte nginya tũcemania twakoretwo tũkĩaria, na niĩ nĩngĩamũheire ũhoro mwega, na nĩ mwega tondũ no ndungatĩra mũthuri wake no mũtungatĩri, na nĩngũtĩa maguta mao ndingĩmokĩrĩra. No ta mũnabii wa Mũratha na ngĩthama mwena ũrĩa oke mwena ũyũ, kũrĩ ona gathĩna, kwĩna koritũ kwĩna koritũ, nake no reke ngwĩre na ti kũmũmena nĩ ndĩmwendete biũ biũ, no nĩ haritũ. Mbere yake kwĩna kĩbii kĩnene mũno, kwĩna nduma nene mũno na Ngai aromũteithia, tondũ niĩ no nyende ikare hau na ikare rĩngĩ, tondũ twana gĩteithania maũndũ maingĩ ona atarĩ na itĩ icio, na nĩ mũrata wakwa. Ngai rĩ egũtũma andũ arĩa
manjie guthama ngoro ya muthamaki itigota enjaga nigetha maundu maria ekire muthamaki uria ri nake Ngai ekumuruta nguo kuhitukira andu aria mamukuhiriirie na ari korwo hindi yo itanakinya ri ni kuri andu mangiikaria andu aya thi na ari korwo kwi mundu giikaria Rigathi thi na ari korwo kwi mundu giikaria Ruto thi na ari korwo kwi mundu giikaria Raila thi Ruto etikire ati ni ndamwiriire maundu na ngimwira ningeka no ngicoka ngirugama king'ang'a-ini ngimwira ni tukurutirania wira na Rigathi wa Gachagua maundu macio watwiriire ri ni mehia manene muno hari Ngai tondu ni mwihito wagiire na Ngai ati ni kuruta na Rigathi wa Gachagua wacoka wehera mugambo-ini wa Ngai waingira mugambo-ini waku na urume waku riu ni urabatara wike ta Daudi mehia macio mothe urona wikite ri na mangi mokigu ri witikire kumoya umenye hari ukumatwara uthii ukaririe na Ngai kigongona-ini na tigongona icio tindaga ugithie na tikiuraga State House ona no wite atungatiri mugwanja andu mena roho wa Ngai muthaithe Ngai nao na bururi no ugaruruke no kwaga maundu maya ndakwire kunyarire anyarireke na gutirahora ona maandamano maya guturahora hoya mathire maandamano mara maroka 2026 ni morumo mau matikamuhe thayo ona ngikagia no ndu wa kuregera agie no ndu ayo ukorekete maundu maya Ngai amweherera tondu Ngai ni agaruranagia maundu Ngai ni agaruraga na no agarurira kore andu ni mamwendire na aga gwika maundu maya na akanje migambo iria wikinya 2027 tondu ni akarega ni akauga ndahotetwo na handite kuregera giti-ini ni agatuma thakame nyingi eiteke muno ni agatuma kuonekane ikuo muno ona gutwika mundu wa Ngai niona kwina gikundi kiroka kina hinya muno na kina power muno kire gigukorwo gikinyarira andu kire uriaragia kinya mitambo-ini waugo okorwo aria tiguo marenda ukagiro ugakorwo uragirwo na kuu bara ugakorwo utetwo rui ugakorwo wikiritwo ngunia andu kinya maroragana na tuhiu andu mangikung'ea mutwe mautige hau andu mangi ndiu ni tatia ndirona kiundu kinene muno na nigigukorwo kinya thiini wa micemanio ya tongoria andu aingi ni meguthirira micemanio-ini iyo muno rende ndoragia Ngai riu ngwika atia nguga atia na riu waria ri aya no mecirie nio waria ri aria memwona maige nio aria memwona maige nio Ngai nguga atia ni Ngai anjira njire andu ati kwina gikundi kiho kironekana ki handu na kina hinya muno na ni kuhariririo kirahariririo na ki thiini wa migambo iria yagwetirwo na gioka kiritonyaga micemanio-ini na nigikuraga andu kuri andu mekonjera micemanio-ini na micemanio no mumetigire muno na mwimetheme muno na guthia kwirorera maundu handu uguo utaenda njera kana wikore ni ukwiriire hau wi hamwe koguo ri na ndire ndirona kinya na Ngai ateithie munene witu Rigathi wa Gachagua tondu kuronekana kinya agiuka kwina uru munene muno umuhetie ni ategetwo muno koguo ni ugakorwo na kiundu kiuhukanio we kia muthemba ani no njire andu aria marabanga uri ne matige tondu ni migambo iraria inye muke mwike u muite thakame nigetha mugambo uria waririo wike atia uhinge koguo andu aria marenda gukahuthirwo Rigathi wa Gachagua agiuka ri nie no ndimwihoe ta mutungatiri na munabii tigai korwo mwathikiriria kiugo giki giothe tika kuria kirera ngarengago TikTok ugithikiriria giothe no gituike uteithio waku na ni uteithio munene muno ati migambo yo iraria mama ndikanatume ati Rigathi agakorwo ohetio kuria airport ona na ngona kwina roho micemanio ria egukorwo agika ngona kwina andu mahana tari jesi na tita jesi ni mikora ya githemba mikora ina hinya muno na nigukorwo ikinyarira micemanio yake muno na ni ndirona ikuo nyingi muno na ndirona kinya atongoria-ini kwina bara nene muno igukorwo ikuo koguo andu aya ni mahoe Ngai ona uguo kuronekana roho uyu ni ugucoka kinya Mount Kenya muno ukore kinya ciama iria ci Mount Kenya ri ni cianjia kurwa tondu roho uria uretia gikuo okia mundu wothe na nikiretia wike kiundu uthie njera koguo ciama ici Mount Kenya ri ndimere mahoe Ngai na metware mbere ya Ngai ona ciama iria ingi ci kundu gutiganite na kabira ici ingi mahoe Ngai tondu
nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Daudi agĩtwara ũrimũ wake wothe kũrĩ Ngai. Pastor rĩ twara ũrimũ waku kwĩ Ngai, na niĩ ndware ũrimũ wakwa kwĩ Ngai, ũcio ũngĩ atware ũrimũ wake kwĩ Ngai. Tũthaithe Ngai, tũmwĩre bũrũri rĩ twa mũndũ ũmwe, bũrũri-inĩ witũ ithuothe tũgwĩka atĩa Ngai atũrekere bũrũri ũgĩe na kĩhonia. Daudi agĩcoka akiuga atĩa? Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi arokire gũkĩra rũcinĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra mũnabii ti Gadi ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ. Okay, koguo nĩ kũrĩ mũnabii, kũrĩ anabii monagĩra athamaki na monagĩra thirikari. Rĩu andũ arĩa matindaga makĩũria atĩrĩrĩ, harĩ ndũmĩrĩri cia thirikari iheanagwo? Ũyũ nĩ mũthamaki. Gadi nĩwe warĩ mũnabii ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ, agathiĩ akamũtuĩrĩria. Na nĩkĩo ngwĩraga gĩa na mũnabii waku, tigana gũrũkia angĩ matindaga makĩaria. Nĩ tondũ matiũĩ Ngai aragia atĩa, na kũrĩa makorwo rĩngĩ Ngai ndaragia, no Ngai witũ nĩ aragia atĩ ũregaga gũtũrathĩra nĩkĩ? Ũkoragwo ndũke na nĩ ũkũrathĩrwo, ndũke kanitha-inĩ, na ningĩ rĩu ndũngĩrathĩrwo kũringana na ũrĩa ũrenda, tũrathaga kũringana na ũrĩa Ngai are. No rĩu arĩa mwaragia ũru rĩ, rĩu nĩ maigua atĩ mũnabii ũyũ Gadi agĩtũmwo kũrĩ Daudi nĩgetha akamũhe ũhoro. Tacokera hau rĩngĩ nĩgetha kĩrimũ kĩeha kĩigue. Na rĩrĩ tũthirĩkia karĩa mathirikari mwaragĩrio, rĩrĩa twarĩirio mathĩ yothe rĩ warĩ kũ? Rĩrĩa twarĩirio ma Gen Z rĩ warĩ kũ? Maũndũ mayo tũraria megũkĩhinga. Na reke ngwĩre kũrĩ andũ megũkararia na ũndũ ũyũ, na ũndũ ũyũ Ngai aranjĩria nĩ ũkũmakora. Na kũrĩ andũ mekwaria ũru na marumane, no ndakwĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkũmakora. Na niĩ ndirahoya mũndũ akorwo nĩ ũru, no acio megũkararia mũgambo ũyũ rĩ, ũguo Ngai anjarĩirie na mũgambo rĩ, arĩa megũkararia rĩ, ndakwĩra nĩ megũkorwo nĩ ũndũ. Tũgĩkinya 2027 haiya nĩ makaririkana either me njera kana mũndũ ekĩrĩtwo buti agĩthiĩ gũthĩnjwo. Aririkane nĩ ndanyararire mũgambo wa Ngai, nĩ ndanyararire mũnabii wa Ngai. Wĩ ũkwenda kwaria ũrĩa ũkwaria rĩ, we aria, no kwĩna ihinda rĩroka. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi arokire gũkĩra rũcinĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra mũnabii ti Gadi ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ, agĩkĩrwo atĩrĩrĩ. Akĩrwo atĩa? Mũnabii waku no ũrĩa ũkuonagĩra akĩrwo atĩa? Thiĩ warie na Daudi, thiĩ ũkore Daudi umwĩre atĩ Jehova oiga ũũ. Ciugo iria ũkũmwĩra ti niĩ ndĩrauga, rĩu mũnabii nĩ Ngai, ti Gadi ũraria, nĩ Ngai waria agerete thĩinĩ wake. Na niĩ ndĩraria haha ti niĩ ndĩraria, nĩ Ngai akoragwo agerete thĩinĩ wakwa, tondũ Ngai ndangĩũka oke aikarĩre gĩtĩ gĩkĩ akwĩre 2027 thakame nĩ ĩgaitĩka. Ndangĩũka, ena anabii ake. Ona korwo warega rĩ na wonithie andũ gũtirĩ rĩ, mekuo. Ona ndĩronire mũhunjia ũngĩ aratũraga aingĩraga online, gũtirĩ Ngai, andũ acio matindaga makiuga nĩ maronio, gũtirĩ. Rĩu maũndũ marĩa araragia rĩ nĩ maratigire kũrĩra, rĩu aranjirie kuga Ngai nĩ aramwarĩria. Mũndũ kinya waremirwo kũhingũra kanitha ĩkĩrema, ũtinde rĩu ũkĩhũra atungatĩri arĩa angĩ. Rĩrĩa wona atĩ mwena ũrĩa ũrĩ rĩu ndũrathikĩrĩrio rĩ, wanjĩrĩria kuga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ araria. Na githĩ ndwaugire gũtirĩ Ngai waragia? Na githĩ ndwaigire no kiugo wagĩrĩirwo gũthoma? Rĩu wanjia onawe ũkĩrĩ mũtukanĩre, na ndwagĩrĩirwo gũkorwo kinya wĩna mũndũ ta ũcio, tondũ ndarĩ mũsimamo na ndarĩ theme ya ũndũ ũrĩa areka kana araria. Twĩ hamwe? Gũtirĩ ũndũ ũngiuga Ngai ndaragia, anga anabii acio, na wĩ mũtungatĩri ũcoke mwaka nĩ wathira, woka ningĩ woiga atĩ Ngai nĩ aranjarĩirie, onawe ũkĩrĩ mũgũrũki we ũrathikĩrĩria mũndũ ũcio. Haya atĩrĩrĩ, ũmwĩre atĩ Jehova oiga ũũ. Rĩu haha nĩ Ngai araira bũrũri wa Kenya, Ngai arauga ũũ atĩrĩrĩ, ngũkũigĩra mbere yaku maũndũ matatũ. Mbere yaku ngũkũigĩra maũndũ matatũ, o ta ũrĩa naguo bũrũri twaigĩire maũndũ maigana matatũ. Tigana arĩa maracũnga matarenda kũigua, nĩ njũĩ niĩ kũrĩ andũ mekũigua atĩ Ngai arauga atĩrĩrĩ, mbere yaku ngũkũigĩra maũndũ matatũ. Arera mũthamaki Daudi, nake mũthamaki wa bũrũri aratwĩrire maũndũ matatũ. Haya, nawe wĩthurĩre ũmwe wamo. Rĩu rĩrĩ wĩthurĩre ũmwe wamo nĩgetha ngwĩke o ũguo, tondũ Ngai augĩte no kinya njĩke o ũguo.
koguo Ngai aiga nĩ kũherithia mũthamaki rĩ nĩ kũmũherithia mũno na njĩra o yothe. Ngai atongoria rĩ aigĩte nĩ kũmaconorithia rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩũka agarũre. Mũthamaki ndangĩgarũra, DCI ndangĩũka agarũre atĩ tondũ nĩ ũhetwo kinya bodyguard wĩna security atĩ DCI ona ũngĩhĩtia we matikũragia waiga andũ maratho we ndũngĩnyitwo, no angĩ maria na haha ũkaiga manyitwo. Ngai araiga ndekũgarũrũka, ona mũragithie ciana, ona mwĩke atĩa, ona muge mathiĩ njera, Ngai ndarĩtigithĩria kũnyararithia ũthamaki ũyũ kinya etĩkĩre mahĩtia. Na maya rĩ, mahĩtia maya rĩ, ti maũndũ marĩa arerwo nĩ ambunge aya na senate ĩno, senate ti ũrĩa arerwo nĩ atongoria aya mamũrigicĩirie. Aca, no kinya we mwene ecagũrĩre na atige gũthikĩrĩria andũ aya nĩgetha Ngai ahonie bũrũri. Thura maũndũ matatũ nake agĩtwĩra maũndũ nĩ matatũ, no matũigue. Tondũ ũcio Gadi agĩgĩthiĩ agĩkinya he Daudi akĩmũhe ũhoro ũcio. Thĩna rĩu nĩ rĩrĩ, nĩ tũhetwo ndũmĩrĩri no tũtingĩhota gũkinya harĩa tondũ nĩ kũrĩ na ihingo cia tungatĩri matangĩenda mũthamaki aheo ndũmĩrĩri. Ndarĩ thĩna, no ihingo kana andũ arĩa ambaga kũũria rĩ acio nĩo thĩna. Nona na nĩkĩo wonaga ona rĩrĩa mwagĩa na mahoya kũrĩ atungatĩri mekĩraga ihingo mahoya mau magathata. No Gadi rĩ akĩhota gũkinya kũrĩ mũthamaki na ti kuuga gũtiarĩ na atungatĩri angĩ. Haya akĩmũria atĩrĩ, ũkwenda ũkorwo nĩ ng'aragu, ũkwenda kũhũrwo na ng'aragu ya mĩaka 7 bũrũri ũyũ wothe? Nĩ tũrarĩraga hĩndĩ ya ũhuru nĩ ng'aragu, rĩu nĩ tũrarĩra nĩ ng'aragu na biacara nĩ ithũkĩte. Kana ũrĩre thũ ciaku mĩeri 3 ũteng'eretio nĩcio, kana ngũtũmĩre thũ mĩeri 3 ũtukũ na mũthenya itũre igũteng'eragia. Ona kana hihi kũgĩe mĩthenya 3 ya mũrimũ ũteng'eretio nĩ aca, kana hihi ona kana hihi kũgĩe mĩthenya 3. Haya 13. Tondũ ũcio Gadi agĩgĩthiĩ agĩkinya he Daudi akĩmũhe ũhoro ũcio akĩmũria atĩrĩrĩ, ũkwenda ũkorwo nĩ ng'aragu ya mĩaka 7 bũrũri ũyũ wothe, kana ũrĩre thũ ciaku mĩeri 3 ũteng'eretio nĩcio, ona kana hihi kũgĩe mĩthenya 3 ya mũrimũ mũru bũrũri wothe. Kwanja rero nĩ thikũ iu ũraiga mũrimũ wa Jehova wa thikũ 3 rĩ akĩrĩ mũrimũ wa mũkingo kuma rĩrĩa wokire kinya rĩu. Kwanja ithaa rĩmwe mũrimũ wa Ngai mũrimũ wa Ngai ithaa rĩmwe no ũnine andũ mamirioni. Koguo ĩno nĩ mbara aigĩrwo nĩ Ngai na mwĩra atĩrĩrĩ ũcagũre maũndũ marĩa ũkwenda. Koguo rĩ Ngai kwĩ mbara ĩrĩa aigĩire mũthamaki nake mũthamaki kwĩ mbara ĩrĩa aigĩire wa Kenya. Nona tondũ waharerwo maũndũ matatũ nake nĩaiga tũthure maũndũ matatũ. Nona nake Daudi rĩrĩa erirwo ũguo rĩ na akĩmenya nĩ Ngai ũtũmanĩte rĩ, mũndũ wendete bũrũri wake rĩ, mũndũ wendete andũ ake rĩ, na mĩgambo ĩrĩa ĩraria rĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ tũhũrĩtwo na mĩrimũ, andũ marwarĩte mũno, tũkahũrwo na ng'aragu, tũkahũrwo na mbara cia maandamano na ingĩ itarĩ cia maandamano, tũteng'eretio nĩ mathĩna ũũ, tũgateng'erio nĩ marũni ũũ, tũgateng'erio nĩ macira ũũ. No ũrĩa ũreyũria kana nĩ Ngai ũtũmanĩte ũnyarirwo na cira ũcio? No ũrĩa ũreyũria mũrimũ ũyũ ũtũrĩte nyũmba yaku mũkuaga thutha wa mwaka kana mĩaka 2, inyuĩ mũragagwo nĩ cancer, inyuĩ mũragagwo nĩ njohi, inyuĩ mwonaga accident, ndũrĩ weyũria ũtũragwo ũingataga Saitani atĩ Saitani ashindwe, pepo na kutumaenda Kisumu. Rĩu rĩ mothe ũrauga Ngai ũtũmĩte mũrimũ na ũingataga Saitani, nĩ Ngai ũreta Saitani? Kaĩ mathĩna ma Ngai atakĩrĩ ma Saitani? Nĩ wega kinya hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya ũgakũrana mathĩna ma Ngai na mathĩna ma Saitani. Wĩ hamwe? Akĩrocagũra maũndũ matatũ. Mambo ni matatu. Marĩa ũkwenda. Rĩu thĩna ũrĩa gũteng'eretie werĩ nĩ wagĩrĩirwo ũmenye kana nĩ wa Ngai kana nĩ wa Saitani. Tondũ kwĩ mũndũ ũteng'eretio erire Ngai ingĩkona wĩra mũcara wakwa wa mbere ngatwara gwaku. Rĩu ũtũraga ũteng'eragio nĩ maũndũ, mbia wanyita itirũgamaga. Kũrĩ mũndũ waugire Ngai ũngĩkahe wĩra nĩ ngakũrutagĩra gĩcunjĩ.
ukihenia Ngai nake Ngai agituma roho wa gutuma mbia ciaku iture thibitari iture macira mbia ciaku cianangikaga na mũrũ wa nyũkwa manyuire njohi mũciari nĩ arwarire tondu nĩ wahenirie Ngai nake Ngai agituma roho wa kuga mbia ciaku ndũgacirĩa na thayũ ũngĩakĩte manyũmba ma ngoroba no gũtirĩ kaũndũ na kamwe angĩkĩra Ngai ona kamwe ũguo ona mĩcumarĩ kuota ndangĩgũra ya kanitha nake Ngai akiuga ndũkarĩa irio ina cama akĩhingĩrwo cumbĩ akĩhingĩrwo cukari ararĩa irio iracama maithori tondu Ngai nĩ atũmire Ngai nĩ atũmire mũnabii nake Ngai no atũme ũnyarirĩke Ngai no atũme na ũkorwo na ciana thaka na ciage kũhika no tũitũrie kanitha-inĩ ugaga nĩ Saitani mũingataga Saitani na mũhunjia wanyu no kinya ũkũrane mbara ya Jehova tondu mbara ĩno ya Daudi na Ngai rĩ ndĩarĩ ya Saitani ĩno yarĩ ya andũ erĩ nake Daudi agĩka atĩa rĩrĩa kũrĩo nĩ maũndũ maya ũmũthĩ kinya mbara ya twĩno nĩ ithuĩ tũraninana ithuĩ enyewe kwa maandamano maya nĩ Ngai ũtũmanĩte kwa maandamano maya maratwerekeria ndũmĩrĩri-inĩ ya mũthamaki nĩgetha gatũnine tondu mũgambo mũgwete no kinya ũrĩhinga nake Daudi agĩkĩra Gadi atĩrĩ akĩmwĩra atĩa ũmũthĩ wĩna roho nĩ ũrathoma wega nake Daudi agĩkĩra Gadi atĩrĩrĩ hĩ ndĩ hairũ rĩu akĩmenya na nĩ mũthamaki ti MCA ti mũmbunge wa Gĩkũyũ aca ona ti Sudi nĩ mũthamaki rĩrĩa akinyĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri akĩra mũnabii Ngai rĩu niĩ ndĩ hairũ angĩkorwo ũguo nĩguo Jehova atũmani nĩ kũrĩ andũ matũrĩte hairũ mũno kũrĩ andũ matũrĩte nduma-inĩ mũno tondu Ngai atigire atũma thĩna agĩcoka akĩehera Ngai ndarehũgũrĩra mũciĩ ũcio rĩngĩ Ngai ndarehũgũrĩra biacara yaku rĩngĩ ona nĩkĩo ũronakia mũndũ ũrathiĩ ũkahenio nĩ gũtwarwo nja ũkahũthĩra 100,000 o rĩrĩ ciarĩkia gũthira ũkaigua obici ĩyo nĩ ĩrahingirwo nĩ yathama tondu ndwambire kũiga Ngai mbere maũndũ-inĩ maku biacara ũkĩiga ndwaigire Ngai mbere ukihingũra nyũmba ndwaigire Ngai mbere ciana ciarĩkia gũthoma ndwaigire Ngai mbere ona rĩrĩa mahĩtũka ndwaigire Ngai mbere wonire tarĩ hinya waku wa mbia ciaku na kũmũtwara cukuru ya goro Ngai witũ arotũiguĩra tha tũgĩe na ũkuũku wa maũndũ na tũmenye tũthiĩ na mbere tauga tũtiĩrĩga kũhunjia ndĩ hairũ rĩu no rĩrĩ ona ndĩ hairũ ona ndĩ na mũrimũ rĩ ona bũrũri tũkĩũraganaga rĩ ona bũrũri tũgĩũkanagĩrĩra rĩ ona Gen Z kuruma tungatĩri na kũhũra kanitha rĩ na tungatĩri na gũkĩrĩra arĩa angĩ rĩ no rĩrĩ nĩ kuohe na ũhoro ũrenda kwaria ona kũhana ũguo no rĩrĩ ma Ngai wakwa no rĩrĩ ma onokorwo nĩ njĩkĩte na niĩ ndoragire ng'ania no rĩrĩ thakame ĩno ĩtanakinyĩra ciana ciakwa gwĩka atĩa no rĩrĩ nĩ kaba tũgwe moko-inĩ ma Jehova nĩ kaba agĩcagũra kũgwa moko-inĩ ma Jehova mũthamaki cagũra kũgwa moko-inĩ ma Jehova Raila ndarĩgũteithia Sudi ndarĩgũteithia Kindiki ndarĩgũteithia no cagũrire kũgwa moko-inĩ ma Jehova na wĩtĩkĩre nĩ wehirie tondu Daudi araiga agwe moko-inĩ ma Jehova tondu harĩa nĩ aramenya Ngai nĩ arakarire na acinwo nĩ marakara nĩ ũndũ tha ciake nĩ nyingĩ mũno tondu tha cia Ngai nĩ nyingĩ ithuĩ tũtirabatara tha cia Ngai tũrenda mũthamaki atwandĩkĩre ciana tũtirabatara tha cia Ngai tũrenda one term rĩu twehera tũtirabatara tha cia Ngai ona hĩndĩ ya gĩthurano tũtiabataraga tha cia Ngai tũheo mũthamaki bata warĩ Uhuru ehere ndikagwe moko-inĩ ma andũ a gũkũ thĩ asi rĩu mũthamaki agwĩte moko-inĩ ma andũ a gũkũ thĩ nĩkĩo aranyarirĩka ithuĩ tungatĩri tũgwĩte moko-inĩ ma ateti nĩkĩo tũranyarirĩka Gen Z makarega kũgwa moko-inĩ ma Ngai matingĩenda tũthiũrũke twĩka mahoya magwĩte moko-inĩ ma gwĩka ũru makagwa moko-inĩ ma mĩgambo ĩrĩa yaririe rĩu nĩyo ĩramanyarira no Daudi mũthamaki nĩ mũtongu nena ngari nena jeci na ndũ ciothe rĩ akiuga niĩ ndacagũra kũgwa moko-inĩ ma Jehova
narĩ korwo Rigathĩ wa Gachagua acagũra kũgwa moko-inĩ ma Jehova, narĩ korwo Ruto acagũra kũgwa moko-inĩ ma Jehova, ma DCI marĩa maragĩrĩra andũ igenyo, narĩ maratwara andũ njera, narĩ korwo magwa moko-inĩ ma Jehova, matingĩigĩrĩra mwana kĩgenyo, no nĩ tondũ marenda gwĩka ũndũ nĩgetha matambũrwo nĩ mũnene wao, nĩkĩo mareka maũndũ matekũgwa moko-inĩ ma Jehova. Ciana icio mũraherithia matekũmenya ciana ciao, aya mehera ciana ciao nĩcio iracoka ho. Twĩ hamwe tũtithie tũrarĩrĩria harĩa tũtongĩte. Ngai arĩtie na warie mũno tondũ rĩu ibuku no tũrĩrĩkia. Tondũ ũcio Jehova agĩgĩtwarithĩria Isiraeli mũrimũ mũru kuma ũrũcinĩ rũu o nginya ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo, na kuo kũu bũrũri-inĩ ũcio kuma Dani o nginya Birishiba gũgĩkua andũ 70,000. Okay, Ngai agĩtwarithĩria ona Daudi agwĩte moko-inĩ ma Jehova, no atwarithirie mũrimũ tondũ Ngai nĩatuĩte no kinya hũre Daudi. No Daudi akĩona niĩ onokorwo nĩ ũkũhũra rĩ, hũra ndĩ moko-inĩ maku, tondũ ũkũhũra ũkĩnjokagia kũrĩ we. Rĩu rĩ gũgĩkua andũ 70,000 nĩwona akĩrehithia mũrimũ. Rĩu nĩ tũrehithĩirio thĩinĩ witũ, twĩna mũrimũ wa kũrumana, twĩna mũrimũ wa kũmenana, twĩna mũrimũ wa ũiru kwanja Mount Kenya, mũrimũ wa kũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ na ciugo, twĩna mĩrimũ ĩngĩkinya tũraigana atĩ no thirikari ĩroragana, no handĩte mũgũnda eka 10 ũcokaga ũkahũra ndawa rũcinĩ thaa 8 ũgatua mboga icio ũkarehe marigiti, nĩgetha mũgambo ũrĩa ũkinyanĩre lazima tukufe, lazima wakufe. Nona ũrĩa ũngĩ akarehe irio, mĩrimũ mĩingĩ ya kansa nĩ indo iria tũrarĩa na ciraima mĩgũnda ya andũ, mũndũ ũtena bata na muoyo, nĩgetha mũgambo ũrĩa waririo nĩgetha ũhinge. Tũgwĩka atĩa? Tondũ tukiuga nĩ tũrahũrwo rĩ, tukiuga nĩ tũroragwo rĩ, ona ithuĩ enyewe rĩ nĩ tũroragana. Twĩ hamwe kinya kanitha-inĩ kwĩna mbara, mũtungatĩri athira mũtungatĩri ũrĩa ũngĩ, warigo nĩ kĩora mũria hatirĩ, magĩkua andũ 70,000. Haya ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ andũ aigana makuĩte kuma rĩrĩa maandamano manjiri? Nĩ andũ aigana makuĩte nĩ tondũ wa andũ makĩiya ng'ombe makoraga andũ? Nĩ andũ aigana makuĩte andũ magĩthianĩra nĩ tondũ wa bamĩrĩ kũhĩtania nĩ ũndũ wa mũgũnda? Nĩ andũ aigana makuĩte mũtumia wa ndigwa akĩingatwo rĩngĩ nĩ oragirwo tondũ mũthuri nĩ akuire? Nona ũru ũyũ angĩkorwo nĩ Jehova rĩ, Daudi ekire atĩa thutha wa andũ acio gũkua? Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũraika atambũrũkirie guoko gwake akororetie Jerusalemu nĩguo arĩ aya. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũraika atambũrũkirie guoko gwake akororetie Jerusalemu nĩguo arĩ ninire, Jehova akĩrira nĩ ũndũ wa ũru ũcio. Okay, tondũ nĩ hagĩire mũndũ woya moko na igũrũ. Ti Isiraeli moire, he mũndũ woire moko na igũrũ aroretie Jerusalemu. Ngoria atĩrĩrĩ, rĩrĩa we wĩ mũthiro-inĩ rĩ, rĩrĩa we ũranyarirĩka rĩ, rĩrĩa wĩ mathĩna-inĩ ũkaiga nĩ ũkinyĩte mũico ũraiga no wĩgere ngero, no wĩyũrage rĩ, no ũkoyagĩra moko. Rĩrĩa ũtakinyĩte mũico rĩ, no wakoyagĩra moko, tondũ kũrĩ andũ megũtũmĩrwo mathĩna na mathĩna mau mamatware kinya kaburi. Tondũ rĩrĩa waikarĩte wega, rĩrĩa warĩ mũthaka, rĩrĩa warĩ na ũtonga rĩ, ndwarĩ mũndũ wa gũkuoera moko. Koguo na rĩu mathĩna moka rĩ, tiga gũtinda ũgĩetha, wagĩrĩirwo wambe ũthaithe Ngai nĩgetha Ngai ambe akũigue akũrekere. Tondũ kũrĩa warĩ na hinya wekire maũndũ moru mũno. Nĩwona ũkĩoya moko na igũrũ Ngai akĩricũko. Koguo rĩ nĩ ũrabatara mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrĩkuoyagĩra moko na igũrũ, nĩgetha Ngai akorwo kwathĩrĩirie mũrimũ rĩ, akorwo kwathĩrĩirie macira rĩ, akorwo mwathĩrio kũninwo nĩ cukari rĩ, moko na igũrũ moyo Ngai akericũko. No ti andũ othe moyaga moko. Tondũ akĩmaga nĩ moĩ kũhoya, nĩ ũrathiĩ katoroni gwĩhinga thikũ 3, no wĩhinge na wĩra ũcio ũkorwo wĩ watũ. Akĩra mũraika ũcio waninaga andũ atĩrĩrĩ, nĩ kũiganĩte, acio makuĩte rĩu nĩ kũiganu rĩu girĩrĩria guoko gwaku. Rĩu rĩ no kuoya moko igũrũ, no kuoera bũrũri moko, tuge icio ikuĩtwo rĩ, rĩu nĩ njiganu, rigĩrĩria guoko gwaku. Ũũ nĩ guoko kwa Ngai kũratũherithia. Na kĩhonia gĩtirĩ 1 term na gĩtirĩ 2 term,
na gitire Ruto must go ona kororeira oka ona omoke kihonia gitire hau no kuera bururi moko na iguru me kuria na kunyua nigetha bururi ohone nake muraika ucio wa Jehova akorirwo ari kihuhiro-ini kia ngano kia Arauna Mujebusi nake Daudi agikiaria na Jehova ona muraika ucio waninaga andu koguo Daudi aragia na Ngai kuhitukira muraika uyu waninaga andu angi maiga maragia na Ngai direct akiuga atiri uyu muraika uria waninaga muraika uria waninaga andu koguo Ruto arigia kwaria kwi muraika waikurukire tondu kuria muthamaki guoko-ini kwa Ngai muraika uyu uranina andu thigari Gen Z muraika agatuhinyiriria we akiuga atiri atia nijihitie na nijikite undu wa ukigu netikirite mau mothe no riri andu aya matariĩ ta ng'ondu na ni atia mekite riu ni Daudi aje guthaitha Ngai ni kaba nginina nie no andu aya tigana nao onoko ni makuhitie mahana ta ng'ondu no ngirutira aige nie kaba ngue ngiruirira bururi no ngirutira mutungatiri aige kaba ngue ngiaria ma ni tondu wa njiaro citu itigathire no riu mundu araria hake nigetha egune Daudi akiuga andu mahana ta ng'ondu mahana ta gathigiriri ni uragite andu aingi ndaguthaitha ni kaba riu nie uni ni ari nie no utigane na andu aya tondu ni nie ngwehe koguo menya maria twina mo Kenya tutongoretio ni baba wa bururi na niko na tata na cousin cousins na no akiuge kiria aherithio ithuĩ turekerwo ni ndinaiga hai cousin wewe wongerera ndaguthaitha ureke guoko gwaku kunjukirire ari nie ona nyumba ya baba Daudi gakaba ngwe na nyumba itu Ruto no etikire ige to kinya njikarire giti giki no ndikureka andu makwire ingi angikorwo ni nie thina reke njehere ona Uhuru ni aigite agikwo andu megukwa nyundu wa nie ri giti giki reke ndigane nakio ni urona Ruto tangitiga giti Raila ni urona tangitiga giti ni ndirona undu Matiang'i oka ni agatiga giti ciana itigakue Rigathi oka no atige giti ciana itigakue tondu mundu aruaga kinya ndigirire ni ndai uguo ndirenda ni ndabunga mbao na atongoria othe methe wakwa gutiri uraria nuge ugoka etikire aigite Uhuru uria augire kaba njege guikarira giti giki agikone ni gutuma thakame itike no uria wari munini wake akimwira wewe atuachiri wacha wakufe na nikio nginya riu araiga wacha wakufe tuthi na mbere ni guthomanga na araheanire ibuku riu riothe ni guthira rirathira nake Gadi agikinya he Daudi muthenya oro ucio tondu Daudi ni athaithana Ngai ni aigua akimwira atiri ambata ugakire Jehova kigongona oku kihuhuro-ini riu Ngai araiga wambate tutiratiga no uguo tuhu ni uguthie ngarama wambate uthie unjakire kigongona ha ni hari thina andu matire mamenya toguo twiraga andu a twoke kigongona twae kigongona onokorwo tikio uthomaga gutire kindu kihinya na kiaragiriria mundu ta mundu wothe urutaga indo ciake agaka kigongona undu ucio wi hinya muno hari Ngai undu ucio no utume urekero mehia na no utume kinya family yanyu irekero na to igongona oguo gwakira ati oguo ati tondu ndi waigua kuma ngoro no urute kindu kironekana ni gia gwaka ndungikorwo wi millionaire ucio kione ati wakira Ngai na 1,000 na ndio wi billionaire Ngai ekwana kumunyarara nuona ndungikorwo na 100,000 ati urutage 500 Ngai ni aroraga kaigondo cio ratiri-ini kana ni kuhenia urahenia ona kuri andu marutite magongona ma kuhenia Ngai handu ha thina uthire ukongerereka hamwe akiro riu ndiragutiga uguo ona andu aku makuite uguo no kinya wake kigongona na bururi witu ri nikio muthamaki araugaga no kinya twake kigongona no ndanamenya kigongona giki ri gitirako State House na kigongona giki ri wetiwe agiriro gwaka agiriro anene indo ciake kigongona kiria maithe maitu merire Ngai twatoria muthungu ni tugagwakira kigongona na kigongona kiu ri nikio gigatetagira bururi
ici ingĩ twĩ nacio nĩ kanitha cia andũ kĩũmbe nona kanitha ici itingĩtetera bũrũri no rĩu rĩ nĩ arakĩgeretie hanini no ndanataũkwo wega ndanataũkwo wega no kĩgongona rĩ kĩu rĩ gĩkĩ ũrĩa Ngai augĩte gĩakwo rĩ na thuria mahoyagĩre kĩarĩ kĩa rĩrĩ rĩrĩa bũrũri kwagĩa mbara rĩrĩa kwagĩa ng'aragu rĩrĩa kwaga ũiguano andũ othe ndũrĩrĩ ciothe igathiĩ kĩgongona-inĩ kĩu not State House sawa rĩu atungatĩri nĩ mangĩramwĩrĩte ũhoro ũcio waria rĩ ona wateithio nĩ Ngai tondũ ona mau nĩ maigĩte nĩ magakĩra Ngai kĩgongona na rĩu ũthamaki-inĩ waku rĩ gũtirĩ ũthamaki ũngĩ ũrĩ wakĩra Ngai kĩgongona akĩra Ngai kĩgongona wona akĩra Ngai kĩgongona haya no tũthiĩte wega twĩ ndagĩka ya kĩrũgamio yakwa twĩ mathaa merĩ rĩu tũtigĩtie hanini tũrĩkie tũtingĩrenga ũhoro ũyũ no nĩ tũtingĩrenga na tikaba tũrare gũkũ mũndũ ethe taitũ ĩgũtũma ũhoro ũcio thikĩrĩrio ũhoro ũcio gũteithia andũ aingĩ mũno ũyũ gũgĩkinyĩrĩra nginya atongoria acio wehorera twambe tũrĩkie tutaieka na ithe ndiahoya maandamano mathire kotarĩtĩkia twakinya harĩrĩ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia makirigano ni ya president ũrĩa uge ũkĩrĩkĩrĩria yangu mega iko sawa tũthiĩ rĩu nĩ ũigua no kinya kĩgongona gĩakwa kĩgongona gĩkĩ ti gĩa gathoreki ti kĩa mũkũrinũ ti kĩa maĩ maingĩ ti kĩa idi kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa andũ na kĩgongona gĩkĩ kũrĩ andũ arĩa magĩrĩirwo gũikaraga kũu athuri arĩa akũrũ tiga aya maroka makayaita mau na ti mau ona angĩ marĩ twana hĩndĩ ĩyo na angĩ matiarĩ aciare mũndũ wa mĩaka 70 ti mau mũndũ wa mĩaka 70 nĩ mwana wa mau nĩũĩ ũguo rĩu ũrona mũndũ ena mĩaka 70 akaiga ndarĩ kuo mbara angĩkĩrwo na nĩ gũtũheagwo rũgano kũu mau original mau original ti wa mĩaka 70 aca aya mĩaka 70 marĩ ciana cia mau na tondũ mau nao nĩ mathirĩte mũno rĩ na matiarĩ na tamaa ya gũkorokera mbia no tonga no tongoria rĩ rĩu magoka makeĩkĩra ho na nĩkĩo wonaga kinya thirikari yageria gwetha mau ũrĩa wama nĩ ũrĩkũ ũkaga ũrĩa akaiga nĩ niĩ ndarĩirio nĩ niĩ nderĩtwo ta rĩu nyonire ũngĩ akiuga erĩtwo anga arute mbũri cigana nyonire ena gũkũ na ikuru akururĩtie mbũri atĩarĩrio mathi marĩa atatũ atĩ na nĩwe watongoragia mbara anga yake nona rĩu andũ aya nao rĩ nĩ atukanĩre koguo na kĩgongona gĩkĩ merirwo makĩre Ngai rĩ nao matiakire mahotanĩro ona Kenyatta ndakire kĩgongona kĩu nona kwahotano rĩ na ikarĩra ũthamaki rĩ ndakire kĩgongona kĩu no nĩ kwarĩ na mwĩhĩtwa nĩ gĩgako koguo na bamĩrĩ oro ĩyo rĩ noyo yagĩrĩire gũtongoria ũndũ ũrĩkũ ũndũ ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩakwo nĩgetha mau arĩa matigarĩte arĩ original rĩ makauga atĩrĩrĩ kĩgongona kĩarĩ gĩko no tũngĩgakorwo tũtarĩ ho rĩ mũtikaneke no na kĩgongona kĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ kĩnginya kũrĩ nĩ kĩgongona kwĩna mbara andũ othe maingĩra kũu kinya ateti kinya mwena opposition makiuma kũu gũtirĩ mbara gũtirĩ gũitwo thakame tondũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai na nĩ kĩgongona kĩa bũrũri no ti ta ici tũraka atĩ tondũ mũteti nĩ athi na haha agathi na haha atĩ aima kĩgongona kĩa mũndũ yes nĩ kĩa Ngai no nĩ kĩa andũ acio ĩtagwo gathoreki ĩtagwo idi ĩtagwo gwakũrinũ koguo Kenya tũtirĩ na kĩgongona kĩa bũrũri nĩwona na ngwĩciria haha nĩho harageragia gwĩciria nĩ ciugo ndarĩtie ũhoro wa kĩgongona kĩu tokohe mũndũ ũramwĩrire rĩu nake arona no gĩakirwo State House rĩu gĩgĩakwo State House nĩ twathira gĩgĩtũraga mũno kĩgongona gĩkĩrabatara gĩakwo na gũkũ werũ-inĩ kũndũ gĩtahutanĩtie na mĩciĩ ti gĩakwo haha na nĩ kĩgongona gĩa bũrũri nawe ũraciarĩra haha na mũkaguo ũnyitanĩte nyũmba yaku na kĩgongona mũhakanĩtio nĩ rũthingo aca kĩraihĩrĩrie nyũmba nona gũkorwo kwĩna athuri arĩa maikaraga kũu matũraga moyaga moko maheagwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua wĩra wao nĩ kũhoera bũrũri tondũ bũrũri ũyũ ndũrĩ ũragĩa andũ a kwĩrutĩra
uria mekuhoera bururi andu aria mekuo ni kurutira ni kuhoya ugie cirika no tonge na maundu maku magire no tamburo bururi oguo tu akiru no kinya wakere ngai kigongona ona we ruto kigongona kirio gwaka tita kiu urorire oro hanini na kurona indo cia ruto ri cia neano ri athuri acio mau ni moi uria kigongona kiu kiagiriire gwika atia gwako nuona na ithuĩ wa Kenya ri tumateithĩrĩrie tondu kigongona kiu gitigwako ni mundu umwe giako ni muthini na giako ni gitonga nigetha gitike kigongona kia bururi no kingiako ni mundu umwe ri kiu ti kigongona kia bururi ni kigongona kia mundu nikuri tofauti kigongona kia mundu na kia bururi wi hamwe bio okimakire ni ndamaka we akinya hau nuri waigua uguo akinya hau ni mundu ni akomaka Daudi akiro ni njuragite andu na ndigugutiga oro uguo no kinya wake kigongona ona no kinya wiciria atiriri ni muthinjiri ngai uri kugukenagia no kuhoyagira no korona ogiaga Reverend Maina akuhoere no tu ni muthinjiri ngai waku kuri mundu uria oigite muthinjiri ngai waku no ukeheraga hariwe ugoka tondu ngai niaranjariria ugoka ukahuthira ugacoka ngai agwikira ri ugacoka kwi muthinjiri ngai gucokia ngatho na kumune magongona no tiwe urakuhoyagira tiwe urehingaga ni undu waku koguo ri handu ha thina ucio thire ri ngai akona uria urahuthagira ndungata nduruona kinya hoire mundu acokaga kwira ndiracokirie ngatho kanitha-ini gwitu na hindi yo mundu ucio uturaga uhoyaga nake akuhuragira kinya thimu thaa 8 cia utuku warugama nake ona ungikinya umuhega kinya gia kuria na nduri wamuona ukaigua tu ngai aguteithia mutumire no mundu ucio riria akagia akwira kinya ndathire kwi mutungatiri na ngimutariria kinya uria wandeithagia na ngiruta igongona ungi uturaga umuhoyagira no ngatho ciake acokagiria tungatiri ya Nigeria na thigira wake ri uthikito Kenya no gathie thigira-ini wene mundu urakona kirathimo ni hamwe na ndiraiga uguo ati uke kurini to nie gukira andu mandiite na manduite muthinjiri ngai wao ni njaragia nao ni ndimahoyagira ona ithuĩ tutire miario miingi muno ona ni kuri mundu uhoyagira na ni anduite muthinjiri ngai na tutire twaria na ni menyaga kinya urieka ni menyaga atuma gicunji ni menyaga anjirekira ngari maguta ni menyaga ni wira wakwa ri ni gukuoera moko na iguru andu aria nao makite kigongona giki kia Born-Again ri ni undu wa bata muno tondu kigongona giki nakio ni kia mugambo na ngai nĩaigire nĩ gĩkarĩria andũ aingĩ muno kigongona giki nĩ gĩgateithia kinya bũrũri kigongona giki nĩ gĩgateithia ciana citũ kigongona giki nĩ gĩkũhingũra andũ maitho muno kigongona giki kũrĩ andũ mekũhonera kuo kuma rĩrĩa twanjirie kwaria rĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩrĩku no kwĩ mũndũ ũraringĩrĩrio we ndwake kigongona giki ndwake kũhe thayũ ndũgũra itĩ icio igana itigarĩte kũhe thayũ ndũgũra itĩ ithano no wagũra nginya we mũrathime no mũthĩni akĩgũra gatĩ kamwe ona we aragũra kamwe ũkĩagĩrĩirwo ũgũre kinya itĩ cia arata ũkĩagĩrĩirwo uge nĩ ndagũrĩra ciana ciakwa itikana kwĩna kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩkuo Daudi akĩrwo no kinya ke kĩgongona rĩu tũgĩkĩria hau nake Daudi agĩkĩambata o ta ũguo Gadi oigĩte ona ta ũrĩa Jehova athanĩte nake Arauna agĩgĩcũthĩrĩria akĩona mũthamaki na ndungata ciake magĩthengerera hau arĩ nake Arauna harĩa ngano yahandagwo akiuma na nja akĩinamĩrĩra mũthamaki agĩturumithia ũthiũ thĩ Arauna agĩkĩũria atĩrĩ Daudi nĩ anyiha aya marutaga igongona na nĩ aragwatha ũrĩa ũkũhoya Daudi nĩ anyiha aturumithia kinya ũthiũ thĩ anyiha biũ no rĩu tondũ mũndũ nĩ araruta rĩ arenda kinya gũkomandi ona ũngĩ ndaramenya nĩ ngari ũratwarithia ona ũngĩ ndaramenya wĩ ũhiki-inĩ wĩ mathiko-inĩ arakũria no ũhoere hau na thimũ hoera na thimũ atĩ ũgethera harũ Reverend ngai arauga atĩ ũhoro wakwa ũkarigwo mũndũ ũkarĩ mũgũrũki ngai arauga atĩ ũhoro wakwa ona tũtiarĩtie ndinakũmenya rĩtwa woka ũingĩrĩte nĩwona no Daudi akĩnyiha wathiĩ he mũthĩnjĩri ngai wĩnyihie okorwo nĩ mũthĩnjĩri wa ma akwĩra nĩ gũkũhoera no arĩkũhoera akorwo nĩ wa ma no arĩkũhoera no akorwo ti wa ma no arĩkũhenia ngai arokorwo mũthĩnjĩri ngai ũrĩa ũkwagĩrĩire wa roho waku
agikate arauna uyu niwe mwene githii kiu niwe mwene kinya mugunda ucio haya akimwira kinya ndikukuhe wa gwaka nake Daudi akiuga ate niki arauna akimuria atiriri niki giatuma we muthamaki uyu mwathi wakwa uke kuri nie ndungata yaku nake Daudi agikiuga atiri ni gwenda kugura kuri we kihuhiro giki kia ngano jakire Jehova kigongona ho nigetha murimu uyu muru ugiriririo utige kunina andu ugiriririo utige kunina andu nake arauna akira Daudi atiri mwathi wakwa muthamaki ni akioe arutire ho kiria giothe ekuona kiagiriirie niamwira oya Gadi niamwira oya reke eke uria gukuona kwagiriire uhoro wa kigongona thina mbere nake Daudi akiuga atiriri ng'ombe cia kurutwo ihaki ria njino nicio ici nayo menyamu iria ihuraga ngano ona iria yohaga ndegwa niyo eno ya gutuika ngu niamurengera indo cia igongona na haria egwaka na ng'ombe cia igongona riu andu maturaga marutaga nguku ya igongona na kungi Ngai arenda ng'ombe no ti ng'ombe yani ni gicunje kiigana thina uria winaguo gicunje kiigana kuonia Ngai ni ndagwakira ti gukuhenia no ukorwo ndwina hinya na waguraga thimiti nuthu Ngai ni arona no wina hinya no waguraga thimiti gaka kamwe akinengera indo ciothe thina mbere tondu kurikia indo icio ciothe muthamaki uyu ri nie arauna ni ndakuhe we muthamaki witu ni aheana tondu kinya we ni aramucaira nake Daudi ningi arauna akira muthamaki Jehova Ngai waku arogwitikira Ngai etikira igongona riaku nake muthamaki arogwitikira tondu kwi magongona Ngai aregaga thina mbere nake muthamaki agikira arauna atiri aca no riri tithero ni ngugura indo icio ari we ota uria thogora wacio utarie akimwira nie tikuhe ni kunyenderia na ngugura kuringana na thogora urio uko broti iyo yendagio milioni 50 kugura uguo ndigukura tondu werutira atireke ndute milioni 10 kana 5 kugo kuri andu igongona rio rabatara urute reiguru muno no yo renda kwenia Ngai ni waruta na kagongona nona akiuga ni nguthie thogora nikia tondu raini imwe ndingirutira Jehova Ngai wakwa ihaki ria njino itari kindu ona ki ndirutire no kinya thie thogora ati ndutire Ngai wakwa igongona na hatire kindu murimu we naguo wenda uthire uguo tuhu wenda Ngai akwambararia o uguo tuhu thie thogora muthamaki nde kindu agite no akiuga ni nguthie thogora ona ni iganite nyumba imwe aige mwena wa state house mwena wa kianda etugo kanira niguo no akiuga ni nguthie thogora na kigongona giki ni gia guthaira Ngai na magongona maria ndirutagira guku ri Ngai ametikire nigetha ari othe maingira guku makirutira magongona ri Ngai akamaigua Daudi akiuga ni nguthie thogora ti kuhe ukuhe andu mendete indo cia tuhu muno wende mahoya ma tuhu uiniro tuhu uhunjirio tuhu wehingiro tuhu maundu mothe o toria nao wa Kenya marenda maundu mothe twikirwo ni thirikari tuhu ndurenda guthie thogora ndurenda guthie thogora urenda maundu ma tuhu uhikanirie tuhu-ini kinya kuracia ndurenda kuracia uheo mutumia wene mutura muciaraga nake tuhu-ini uturaga tuhu-ini ndukaracia indo cia tuhu gutire kirathimo kingiuka twarira aciari acio kindu manyue gacai marie kanyama makene ti wetagirira mutumia kure gatithie kumuraciria cucu cucu reke muciari ucio arie kindu ria muiritu wake ena ndonyi guku ria muiritu wake muthaka arehumbaga kuo kiga kinya andu itura makerorera no wathi kuraciria gacucu weterera kure kicira igo haro cio no kinya uthie thogora no thie thogora na ihinda riria riagiriire kuri andu metagirira maria thina nigetha marutire Ngai magongona kuri andu metagirira maria thina nigetha mathie makahoerwo no riria gutena thina ndurabatara ona riria waka mucii ndurabatara mahoya tondu runa kuruta gicunje kia nyumba iyo
urona tare gute urate ona ngimahenagia Ngai muno ndungigura ngari ya milioni uthi urute igongona ria 10,000 kana 20,000 wone uyu wega biu ngari ya milioni gicunje kia ngari yo ni 100,000 riri ni 100,000 no riu Daudi araiga ndikuruta moko matheri ndikurutira tuhuini we nae waruta 10 wahenia Ngai ni orakuhete milioni no ni waremwo kumucokeria ngatho na igana nigetha ngari ino na igana ngari nyingi gukuhuru itura ihuranaga na ingi ithukagira bara stire mwerekera ingi rugamite handu gokona lori yoke mihurite tondu Ngai ndamiui na ndwahenirie Ngai na gitoo kanitha-ini gukiuga ameni na gukihura ruhi no kineana bahasa no bahasa ria wagurite ria nyumu ndungu ni 10,000 ciari hau na ngari ria milioni 5 wena thina rutira Ngai gongona ria riagiriire oko ni ukumuhenia ri handu akuruta wirehere mathina ri tiga ruona ndungiaka nyumba ya milioni 100 ati gucokia ati gutwike ati waruta 50 ko ni guthirikia Ngai no horo toga kuhunjia nigetha mundu ndakone tari bioretio no niguo kiugo kia Ngai kiri rekia laini yo ya mwisho Daudi agikigura kihuhiro kiu kia ngano ona ndegwa icio na shekeli 50 cia fedha nake Daudi agigiakira Jehova kigongona hau agicoka akirutira ho mahaki ma njino ona magongona ma uiguano na tondu ucio Jehova agigithaithika ni undu wa bururi ucio naguo murimu ucio muru ukigiririo ugitiga kunina andu a Isiraeli. Bas orikia igongona akiruta magongona ma njino agicoka akiruta ma uiguano tikagongona ni magongona ni ruto nera batara magongona ma njino ma kuhenia Ngai na kuhenia wa Kenya acoke aruta magongona ma uiguano gwataniro yake na Uhuru gwataniro yake na andu haya acoke aruta magongona ma uiguano wake na Ngai nuona tondu arikia kuruta magongona ri nake Ngai akihoreria murimu uria ukiehera tondu wa magongo wewe ndetutura mahoya-ini ri na ndurutaga magongona ri nduri undu wikaga rutagira Ngai waku magongona wanyita mucara menya hari 10,000 1,000 ni ya Ngai ucoke menya hari 9,000 hena muhothi hindi undu ambite na ndugakire Ngai na 10% tondu kuri andu maugaga atiriri gwakira Ngai mucara wako ni 20,000 nguruta 2,000 cigure giti nguruta 2,000 cigure thimiti kou ti gwakira Ngai wona tondu wagiro amberute 10% gwakira Ngai ni ruo thithinu iyo yaku niyo ndagaya ndaiga mwana nde kuria nyama arie thukuma ndaruta 2,000 ciakwa 2 kana imwe ndaiga reke njakire Ngai tondu gicunje gitiakagira Ngai gicunje kiheagwo ndungata na gwakira Ngai ni thithino yaku guteithia mundu ni thithino yaku Ngai wa murathime na mwike maundu mega na Ngai aromuteithia video no muhote kumithikiriria kuma kiambiriria kinya kirikiro na ndugetikire kwehera na tukirikiriria riu andu metereire muno ni umerire ni ukumera horo wa riu ni ndiraria ni ndarikia wete uthikiririe video ino kinya irike na toni ne njikara ndi thiine wa roho muno na ni ne thiaga uria Ngai aranjiguithia wona maundu mau ndaria ndaigua ngiteithio atiriri mambe mathagumie maundu macio nigetha tugiuka kuga president haha ri ugiuka kurumana ri umenye kwi uru ugagukora migambo ino iraria ri waria uru ri umenye uru ucio ni ugaguko ndaiga atiriri ni muthinjiri Ngai na nie ndihenanagia noguo ndauga ri video ino ingiroka ni tugwikira. Thank you very much tukurikiriria hau no nyende uririkanie mweroreri namba tukirikia ima riu ni tukumikira hau video ini namba ya Prophet Maina wa OTC nigetha gikorwo he undu urabatara ugakorwo ukiaraniria nake namba yako ni 0723 006 332 0723 006 332 ungitoka tu support ekurehe Wilson Muthondu Ilungu na muririkania mweri 27 mweri wa kenda mwaka uyu inyuothe ni turamunyita ugeni tuhingure kigongona kiria turatwakaga ni turamenya ni gikorwo kiari kau gitigarite barikiweni sana na wapenda.